Gatha Mwanya Mwĩrĩ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 9 mweri wa 10 na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkorwo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na tũrarongoreria rũhonge rũrũ makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kaunti ya Kiambu nĩ ũkoretwo na riboti nyingĩ ikoretwo ikĩyumĩria cia kuga atĩ rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũkoretwo na ũtebebu rũtiratungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire ũgakora kũmwe andũ maigĩte atĩ mugomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 134 nĩ ũthararĩtie mĩhang'o mũno na njĩra nene kũrĩa ũgakora atĩ arwaru nĩ magũthiĩ thibitarĩ no mathiĩ matiratungatĩrwo na wathiĩ ũgakora gũtirĩ na ndagĩtarĩ a kũigana kũngĩ nakuo kaigua atĩ gũtirĩ na ndawa cia kũigana nĩ wagĩkora ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkora no endio na warigitwo gũtigũkorwo na ndawa na koguo rũhonge rũrũ nĩruo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra nene na makĩria kuona atĩ ona nĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩra kana njũkanĩrĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa mandagĩtarĩ nĩkĩo KMPDU na thirikari ya kaunti ya Kiambu na makĩria nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa mandagĩtarĩ kũgoma kũrĩa makoretwo makĩgoma makiuga atĩ marenda kũrorerwo mĩcara yao tondũ ĩrĩ thĩ na oho nĩ marenda kũrorerwo rĩera rĩa gũthiĩ na mbere kũruta wĩra wao tondũ rĩera rĩa kũruta wĩra rĩtikoretwo rĩrĩ rĩega koguo maya nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora na njĩra ndikandikĩru mũthenya wa ũmũthĩ ngagũcokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri waku niĩ njĩtagwo Kate Muthoni ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya uge waku nĩ ngatho Kate Muthoni toguo wakorwo ũgĩtarĩria ndiragĩciragia rifu nĩ thiraga na ihenya ũguo nĩ ndagĩcokereria nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtindĩkana toguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kaunti ya Kiambu na makĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ndikandikĩru mamwe ma mateta marĩa makoretwo makĩria kuma kũrĩ arigitani nĩ maũndũ maingĩ na kĩndũ twĩtaga accountability kana ũigĩrĩrĩki oho nĩ gũkoretwo na better working conditions tũkĩrora hihi nĩ thirikari ya kaunti nĩ arwaru nĩ ithuĩ wananchi kana nĩ mandagĩtarĩ mena mathĩna maya mothe matukanio rĩ thĩna ũyũ ũrokĩra ha nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kaunti ĩno nĩ tũkũigua kwĩna ikuũ cia ciana arigitani matikoretwo wĩra makĩria ma thikũ 120 nĩ hatũrahĩtia nĩ hatũrate ikinya maya na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrikĩra namo thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ririkana no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV na oho kũrĩa kwa ndũmĩrĩri nguhĩ ya 288 nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia ndũmĩrĩri ciaku ona andĩki aitũ kũrĩa matũũra-inĩ no tũgũkorwo tũkĩrora marĩa maragĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkĩone thĩna ũyũ umĩte ha na hihi tũkũhinyĩria ha nĩ rĩtwa rĩakwa ngagĩtwo Ikua wa Boci na taguo Ikua agĩkorwo akiuga ũgĩtwandĩkĩra ũririkane gũtwĩra ũratwĩrorera wĩha na oho ũtwĩre rĩu kĩũria gĩaku kana ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩnayo na makĩria kũrĩ arĩa magũkorwo gũkũ thĩinĩ wa studio tondũ tũrenda kũmenya ya ũhoro ĩhuana atĩa tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona KMPDU ĩkĩyumĩria na kuga maũndũ ti mega kũrĩa ground he hĩndĩ tondire atumia makĩrũrũngana kiumia kĩhĩtũku wa gatano makiuga nĩ ithuĩ tũrateceka twathi kũrĩa tondũ ithuĩ tũtirarigitwo wega ciana citũ itiririgitwo wega koguo mbara ĩno gatagatĩ ga thirikari na arigitani nĩ ithuĩ ĩrahutia no twathi gwĩ thirikari ũraigua thirikari ikiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu ikiuga maũndũ nĩ mega maũndũ nĩ marathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire koguo ũmũthĩ tũrenda kũmenya maya ũhoro nĩ ĩrĩkũ na nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtaũkwo makĩria nĩ maũndũ ũrĩa mahuana kwĩna riboti tũkĩharĩrĩirie itiganĩte na ĩmwe ya riboti nĩ mwandĩki witũ wa Ithira wa Ndwati Mwangi araharĩrĩirie kũrĩa arakorirwo agĩthiĩ agĩcerera aciari matiganĩte arĩa magĩkoretwo magĩte ciana ciao kana makĩũrwo nĩ ciana ciao ona thengia gũkorwo atĩ kaunti nĩ rathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria na kuga atĩ gũtirĩ ikuũ cia ciana ciumĩrĩte kũu no ĩndĩ kũringana riboti cia KMPDU ciana 158 ni cikwete ihinda rĩu mugomo ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora riboti ĩyo ya Waithĩra wa Ndwati nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtaũkwo hihi maũndũ mahuana atĩa kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu gatagatĩ ka njĩkĩkanio ya makĩria ma mĩeri 4 na kuna ya mandagĩtarĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maithori kĩgirĩko na gũcakaya gwa bamĩrĩ iria ciarĩ na nyota wa gwĩtwo mami kana baba irema iria marũga matũngĩtio nĩ ũtebebu wa motungata ma ũrigitani icera ritũ kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa wĩteithie tũkĩenda kwenjera ndeto ĩno tũranyitwo ũgeni nĩ Nancy Chebichi ũrĩa ũrarigitagĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thika na mũthia arauma atarĩ na mwana ũrĩa arerĩgĩrĩire ningefika na induce immediately nilikuwa na hiyo surgery ya delay ikafanya ona after sasa mtoi amepass ndo naambiwa sasa kenye ilifanya mtoto akufe ni juu ya delay
na mtoi akakunywa uchafu juu ya kuchoka, na hivyo ndio ilifanyika. Sasa wangu kutolewa kidogo, kukaa nikaona mwenzangu pia pale mambo imeharibika, so I don't know what was going on that time. Mwena wa Kahawa West, Esther Wangari ararĩ thibitarĩ-inĩ ya Thika na rũgano rwake ti ngũrani, na mageria ma gwetha mwana makĩria ma mĩaka 20 aratarĩria kĩgirĩko gĩa kwĩhokerwo muoyo wa mwana wake wa mbere nĩ ũnyihu wa mandagĩtarĩ na atungati a arũaru. Kũndũ kũu rĩ kwĩna twana tũingĩ, na rumu iria ciĩna twana tũu nĩ hakuhĩ rumu 4, na twana tũu nĩ tũingĩ mũno. No gũtirĩ na andũ rĩkorwo nĩ nasi mũthenya ũcio that night kwarĩ na nasi 3 na ndagĩtarĩ ũmwe. Koguo kona nĩ andũ acio nĩ maratuĩka overworked. Na ona ko nĩ ndendete, ona ko rĩu angĩkorwo he kana kangĩ rĩ, kana-inĩ kangĩ, ona ko nĩ ndamwĩtire oke mwana-inĩ wakwa rĩ, nona ndegũtiga ũrĩa. Koguo rĩ kwĩna upungufu wa mandagĩtarĩ. Ona kũrĩ ũguo, tarĩu ona mũthenya ũcio gwakuire twana 3 that night karĩ gakwa na tũngĩ twĩrĩ. Rĩngĩ ona mũndũ ũngĩ warĩ nĩ ta rĩngĩ nĩ mwana wake wa mbere, mũndũ nĩ araturwo. I have been waiting for long. Kũringana na kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU, ciana 68 nĩcio ikuĩrĩire thibitarĩ-inĩ nene ya Thika, harĩa mweri wa kenda ciana 38 nĩcio ciakuire o thibitarĩ-inĩ ya Thika, na kuo thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu nĩ ciana 86 ikuĩte gatagatĩ ka mweri wa gatano na mweri wa kenda mandagĩtarĩ wambĩrĩirie. Ona thengia maya mothe, kaunti ya Kiambu yugĩte nĩ ĩretĩra gwĩkĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ mbere ya mangĩ mothe no kagacĩra, na muoroto wao nĩ gũkorwo kĩrorerwo kũrĩ kaunti ingĩ hoka nĩ gũthukĩra ũgima wa mwĩrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ona kũrĩ ũũ, kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU nĩ gĩbangĩte gũtabania mĩrũrũngano ya ũrũmwe kũnyita mbaru mandagĩtarĩ a kaunti ya Kiambu, makiuga matikũhingĩra ritho kũrwo nĩ ciana ingĩ na arwaru kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Thegio Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ gũtwarĩria riboti ĩyo ĩrĩa ĩratuonia ũrĩa maũndũ makĩhuana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Na mwĩroreri, o toguo twagĩkorwo tũgĩkwĩra ũmũthĩ tũrenda kũrongoreria na kũmũrĩka na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ thĩna ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrikana kwanjĩrĩria ndereti itũ kumania na haha kũrĩa nĩ tũrĩ na ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji, ũcio nĩ chair wa kĩama gĩa KMPDU kũrĩa kĩrĩa gĩcigo gĩa Central, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ we nĩguo agĩtũtarĩrie hihi thĩna ũyũ, kĩhumo gĩa thĩna ũyũ kĩambĩrĩirie kũ, tondũ nĩguo thĩna ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri ĩna rĩu, nĩ tũkũmenya kĩhumo kĩaguo kĩanjĩrĩirie kũ. Oho nĩ tũrĩ na MCA kana Honorable Kamau James Foro, ucio nake ni MCA wa kũrĩa Kikuyu Town kũnĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Onake nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩguo gĩkorwo agĩtũtarĩria makĩria, tondũ nĩ kaunti yao ĩkĩhutĩtio na MCA nĩwe ndaraca ya aikari na thirikari. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya hihi thĩna ũyũ ũkĩhuana atĩa, na ikuona ũgĩtwĩre mwena ũyũ ũngĩ naguo arĩa tũkĩrĩ nao, tondũ oho nĩ tũrehete anyiti itemi kana aikari kuma kaunti ĩyo nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtaũkwo wega ciĩgiĩ maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Na no tũgwĩtĩte nginya thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩguo tũgĩkĩmahe right of reply nĩguo nao makĩhote gũgĩtũtarĩria thĩna ũyũ hihi uraumana nako, no matinagĩkorwo magĩkinyia, na amwe ao matinagĩtwĩra nĩkĩ matanoka, no nĩ tũrametĩte atatũ no gĩkorwo gĩtwĩra nĩ ao. Mwena ũkĩte naguo ndĩna mũndũ ũgwĩtwo James Wang'ang'a nĩwe ũkĩhĩrĩ hakuhĩ naniĩ, nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ gũkorwo agĩtwĩra makĩria rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, mbeũ njĩthĩ ĩrahutio na njĩra ĩhana atĩa. Hakuhĩ nake twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eric Mutura, nake akĩingĩra haha nĩ agũgĩkorwo agĩtũtarĩria na njĩra nyandandũku, tondũ nĩ tũkĩonete maũndũ megemainie na ũtongoria na maũndũ megemainie maingĩ
mahutanĩti na kaunti ya Kiambu nĩ ohigĩrĩire nĩ ũkorwo agĩtũmenyithia twathi harĩa thutha twĩna Lois Wanjikũ nake nĩ agwĩtwĩra maũndũ ma atumia kaunti-inĩ ya Kiambu na makĩria rĩrĩa tũraria ũhoro wa ciana marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩno maramahutia atĩa o ta atumia na andũ arĩa tũronire Kate makĩhutio rũgendo-inĩ rũrũ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ciana ikinyĩte kwĩna ikuũ makĩria ma 130 mũndũ mũhutia harĩa mũno nĩ mũtumia nĩ megũkorwo magĩtwĩra thĩna ũcio wambĩrĩirie ha hihi kaunti ĩno nĩ hĩndĩ yambĩrĩria nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Dr. James Nyoro akĩrĩ gavana wa kũu mbere akĩarĩrĩria ũhoro wĩgĩmainie na ũtongoria wa kaunti ya Kiambu kiuga rĩngĩ maũndũ nĩ maratuĩka nĩ marĩrĩrio no gũkinyanĩrio gwakorwo gwĩ thĩna maya mothe mwĩroreri nĩ mũtũgũkorwo tũkĩrora na twagĩkwĩra no ũkorwo ũgĩtwarĩria no twandĩkĩre kũgerera 2288 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV na oho ũngĩgĩtwandĩkĩra kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo no ũgĩkorwo ũgĩcemania na ithuĩ na no twambĩrĩrie ndereti itũ rĩu Kate ona harĩa YouTube ndũramaririkana na harĩa YouTube live wenda gũtwĩrorera no ũtũkore hau wathi YouTube ũcarie Inooro TV live twĩ hau no ũkorwo ũgĩtũhe uge waku maoni maku ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku ũratwĩrorera wĩha no ũgĩcoke ũgwĩtĩra we na makĩria aikari a Kiambu twĩrei tondũ nĩ inyuĩ mwĩ kũu maũndũ mahuana atĩa rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ rũhuana atĩa na nĩguo twanjĩrĩrie ndereti itũ tũkwanjĩrĩria na ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji tondũ mũgomo wao nĩguo ũronekana ta ũrehete maũndũ maya tondũ nĩo mokire magĩteta nĩ ũndũ wa makĩenda maũndũ matiganĩte marũmbũiyo nĩ agĩkorwo agĩtwĩra hihi nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũgomo ũyũ ũthiĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna nĩ kwaranĩria matararanĩria nĩ kĩhonia gĩtonekete kana thĩna nĩ ũrĩkũ ndagĩtarĩ tũgakũnyita ũgeni gũkũ ceceni-inĩ ya Inooro TV no anjĩrĩrie na gwĩtambũrithia ũcoke ũgĩtwĩre hihi kĩhumo gĩa thĩna ũyũ kĩanjĩrĩirie kũ na nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mwambĩrĩrie mũgomo ũyũ wanyu mũno nĩ mbere nĩ kwamba kũnjĩta gũkũ studio nĩgetha tũgĩe na mahinda ma kũheana ũhoro wa ma tondũ ithuĩ tũrũgamagĩrĩra ma na nĩ tũĩ ma ona ũngĩiga kũmiumbĩka eroga igũrũ ũkĩra anthrax ndĩrĩ handũ ndĩhithĩkaga ona ũngĩka atĩa wĩtĩkĩre nyambe ngeithie ndagĩtarĩ acio a Kiambu acio me mũciĩ mahinda maya ndĩmere no tũgũthiĩ na mbere nginya hĩndĩ ĩrĩa kaunti ĩgwĩtĩkĩra tũikare thĩ tũnina maũndũ maya ndirikanie mũkenya o wothe gĩkũyũ nĩ augĩte kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo andũ aya nĩ nguraro mairire na nĩkĩo rĩu maimbĩirwo na ũhoro ũkaritũha ũhoro ũyũ wa mũgomo wambĩrĩirie arĩ o kaũndũ kanini maũndũ marĩa andũ mathiaga mũgathiĩ mũkauga twĩna thĩna wa ndagĩtarĩ a kũigana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mũkerwo gũtirĩ na bajeti na mũgakĩrwo bajeti nĩ ĩgũthondekwo tũkerwo mweri wa 11 mwaka wa 2023 bajeti yake gũkorwo ĩrĩkĩte na tũkaheo ndagĩtarĩ a kũigana nĩgetha thibitarĩ iria nyingĩ ithondeketwo Kiambu ithiĩ ikahingũrwo koguo twataraga makĩongerera makongerera kũu rĩ thibitarĩ iria already iraruta wĩra rĩ nĩ gũkorwo ciakĩgĩa na ndagĩtarĩ a kũigana mbere ya devolution thibitarĩ wa Thika level 5 warĩ na ndagĩtarĩ 17 arĩa marĩ kĩrathi gĩa thĩ ti consultants nĩ ndagĩtarĩ no matikinyĩte level ya consultant marĩ 17 tũgĩũka gũthiĩ mũgomo kwarĩ ndagĩtarĩ erĩ tu amaruta wĩra warutagwo nĩ ndagĩtarĩ 17 andũ acio nĩ mũndũ akageria nginya gwĩciria ribu ĩthiagwo rĩ ciana ciake iroragwo rĩ makaigua nginya gũtirahoteka department ya pharmacy ya na pharmacist anana mbere ya devolution tũgĩũka gũthiĩ mũgomo no ũmwe tu tũngiuga atĩ ũrarĩ level ĩrĩa ĩngĩtuĩka nĩ wagĩkorwo kũruta wĩra warutagwo nĩ acio angĩ anana warora department ciothe nĩ affected na njĩra nene mũno tondũ nginya mũrwaru arakomete wodi gũkoretwo agĩkoma wodi thĩinĩ wa Thika nĩ arakoraga angĩandĩkĩrwo ndawa cia gũthecwo maita mana mũmũtheci ndangĩona kũmũtheca maita mana tondũ nginya nurses nĩ anini mũno nĩ kuo nĩ thĩna ũkoretwo ũrĩ mũnene na twakorwo tũkĩrwo budget nĩ ĩgũthondekwo nĩ ĩkagũthondekwo hĩndĩ ĩrĩa gwagĩire mũgomo wa bũrũri wothe 2024 mweri-inĩ wetatũ mweri wetatũ gũthiĩ nginya mweri wetano mweri 8 nĩguo kwagĩire na return to work formula na maũndũ ma mothe marĩkanĩrwo magĩcokio igoti-inĩ igoti rĩgĩtuĩka nĩ rĩa moya rĩu nĩ court ruling na gũgĩtuĩka kaunti irĩ itarĩ na ndagĩtarĩ a kũigana na Kiambu nĩyo yarĩ ĩmwe ĩrĩa twagwetete yabatara kuongerera ndagĩtarĩ
maheagwo thikũ 30 makorwo mandĩkĩte no gĩcoka discuss negotiate tukiona thikũ 30 no makorwo korwo mekũbatara kwa andũ ma apply ma interview na maũndũ macio mothe tukiongerera thikũ igĩtuĩka thikũ 90 igĩthiĩ nginya mweri wa 8 mweri ũcio wa 8 ũgĩthira gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ka maũndũ marĩa mekĩrĩtwo harĩ return formula tutanathiĩ mũno ndagĩtarĩ rĩ hihi mamwe ma marĩa mwetĩkanĩirie thĩinĩ wa return formula ĩno marĩ marĩkũ tũraria ũhoro wa bũrũri mũgima harĩ maũndũ mamwe marĩ atĩ andũ SCBA yarĩ ho 2017 ũgĩtuĩka kaunti icio ũgĩthĩtire na mbeca thirikari nene kiuga nĩ kũmarĩhĩra na ũguo tũragweta tũrarĩka thirikari nene yarĩkirie kũrĩha mbeca icio kiumia kĩrathirire icio ciarĩ ho nĩ harĩ maũndũ macio magũtuĩka kwĩ kũndũ andũ maratwarwo transfers itarĩ necessary na igĩtuĩka maũndũ macio mothe nĩ mekũrorwo kũrĩ kũndũ andũ marĩkĩtwo na contract itarĩ njega makiuga andũ othe maheo contract ihanaine na ndĩrona rĩu ta kaunti ningĩ ta igarũrũkĩte ta ningĩ cenjete kũhe andũ contract arĩa maheagwo PNP macio nĩmo maũndũ marĩa mamwe marĩ main mũgomo-inĩ ũcio gũgĩcoka gũgĩtuĩka kũrĩ kaunti itarĩ na health covers magĩtuĩka no nginya ma-provide those covers cia aruti a wĩra othe mbere ya thikũ icio 30 ithirĩte na meyaria makiuga ningĩ no mekũbatara gwĩta andũ ma-interview meke atĩa mabange procurement method system makĩheo thikũ 90 ciathiragĩra o hau na kaunti nyingĩ nĩ ciĩrutanĩirie na igakĩhota kũhingia maũndũ macio macio nĩ maũndũ marĩa mangĩtuĩka marĩ key mũno hĩndĩ mũgomo-inĩ ũcio tũcoke rĩu kaunti-inĩ ya Kiambu he kĩũria kĩtia kũrĩtie na no wega tũkĩrikĩra thĩinĩ wakĩo makĩria kĩgĩmainie nĩkĩ kĩracũngĩrĩria nĩ gũikara thĩ mũtaraikara thĩ na kaunti nĩ kaunti itareka marĩa mũrenda kana hihi nĩ mendekithie manyu tũraiguire gavana akiuga kit atĩ maũndũ magĩmainie na ũrigiti wa Kiambu matigwĩkĩrwo wabici-inĩ na kũrĩa nja nĩ mũhotete gũkorwo mũgĩikara thĩ na kwarĩrĩria nĩgetha mũkorwo he handũ mũrakinyĩra hagatuĩka nĩho haringa ihiga nĩ kĩũria kĩega kĩu njuge nĩ twendete mũno gũkorwo tũgĩikara thĩ na nĩ tumagĩra mũno gũikara thĩ no twĩkoraga tũgĩikara thĩ tũrĩ ithika nĩ twendete gũikara thĩka tũtũmĩtwo nĩ ministry ya labour na matũmĩtwo nĩ igoti nene mweri-inĩ wa 11 mweri-inĩ wa 10 mwaka ũcio ũrathirire na twekorire gĩikaro-inĩ tũrĩ ithika tũgĩtanwo ciikaro ithatũ kaunti ĩkĩrega gũka riboti ĩgĩcoka igoti-inĩ Justice Helen Wasilwa mweri-inĩ wa 5 mweri 18 akiuga kaunti ĩna mahĩtia na no nginya tũikare thĩ no hĩndĩ ĩyo atuaga cira already twakoretwo tũmahete thikũ 21 cia kũharĩria maũndũ marĩa maregete gwĩka hĩndĩ ĩyo na thikũ icio 21 gũtirĩ ũndũ mekĩte koguo nĩ ũkwamba wone nĩ andũ mena rũng'athio na rũng'athio rũrũ to kũng'athia tu nĩ kũng'athia na kũga nginya gwĩtĩkia ũndũ kwa gwĩtĩkia ũndũ nĩ nginya gũthiĩ ũrĩa wothe merwo twĩthiĩ twĩ metha-inĩ nĩ maretĩkĩra marona hena mahĩtia no mauma nja magathiĩ makauga nĩ maheni rĩu andũ tacio no ũrigwo ũrĩa mũkwĩrana nao tondũ ta rĩu nĩ kuona gavana nĩ ekuga gũtikwĩtwo hĩndĩ ĩyo matarĩhĩte andũ akiuga gũtirĩ mũndũ atarĩhĩte nĩ arĩhĩte andũ othe na matiarĩhĩte ũhoro ũrĩa wa ma nĩguo ona rĩu no kuga marauga health nĩ njega Kiambu na tondũ ĩkĩrĩ njega rĩ na andũ me mũgomo rĩ na andũ nĩ tũrauga nĩ marakua na tũtirenda ũguo tũrenda andũ macoke wĩra nĩ andũ matiga gũkua rĩ na ũngĩthiĩ na mbere kuga gũtirĩ andũ marakua na kuga guothe nĩ kwega rĩ nĩkĩ kĩragĩtũma andũ a Mũrang'a tũmone makiuga thibitarĩ ciao nĩ njihũru nginya mareta ndagĩtarĩ kuma rũtha nĩkĩ kĩratũmire tuone Kenyatta makiuga Kenyatta na kuo nĩ kũihũre nginya mareta ndagĩtarĩ angĩ moka mamateithie tondũ arwaru marĩ Kiambu arĩa macokete gũthiĩ gũkũ na gũkũ thutha wa gũkora kwao gũtirĩ na ũgima wa mwĩrĩ wĩkuo Thengio nĩ tũgũka harĩ kũrĩ we rĩngĩ nĩguo tũmũrĩke thĩna ũcio wa thibitarĩ ingĩ gũkorwo ikĩiyũra nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa yumĩria kaunti ĩmwe ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ gwĩ Peterson Wachira ũcio nĩ chair wa kĩama gĩa clinical officers nĩguo agĩtũtarĩrie Wachira hihi ihinda-inĩ rĩrĩ nao ndagĩtarĩ a kũu Kiambu makoretwo magomete kana magĩte mĩro thĩ inyuĩ clinical officers mũkoretwo kũ ninyu mũkoretwo mũkĩkua mũrigo ũcio wa gũteithĩrĩria andũ kana mũkoretwo kũ tondũ ona inyuĩ he hĩndĩ mwarĩ na mũgomo mwaigĩte nĩ mũgũtabania gũkũ bũrũri-inĩ Wachira Thengio mũno na thengio nĩ kũnjĩta gũkũ ngorwo ngĩarĩrĩria ũhoro ũyũ na niĩ ngĩanjĩrĩria na kũgeithia andũ othe a Kiambu na mũno clinical officers na health workers arĩa marutaga wĩra kũu na reke njuge ũhoro ũyũ wa Kiambu rĩ ti ũhoro mũhũthũ
na utige kuererwo na uhuthu uria wagirire na ni mwekire wega muno ni gutwitira abunge account guku tondu oneo mena wira wa oversight na me answerable kuri raia ya Kiambu kumera mareka atia gutigira ni marona services iria ciagirire itanoka guku ri ni njaririe na my officials akuma kuri Kiambu clinic officers aria meko ariona tiganu maikareirwo muno ni pressure ya wira tondu matingihota arwaru aria maroka ku referral system ni almost broken nikio urona arwaru ingi maroka Nairobi magakora na go Nairobi kwina thina tondu no wina kuo ni kurari na go slow ni undu wa kwaga kurihwo makaenda either KU kana KNH kana Murang'a na nikio ciratwika overloaded maundu maria matwarite madagitari ya mugomori mwaka muhetuku no ririkane ni handling iri renderea thaa ici no yari kuo hindi tondu tariu ta ithuiri kwi maundu county ireka na nikio ndauga ni wega twina MCAs haha nigetha maigue tumere first hand information kore clinic officers mandiketwo for more than 8 years na contract ya 3 months metagwo casual cietagwo casual contracts iria tari defined in law ke watho ndwagirwo kuheo short term contract for more than once you can only renew once so igiathiete miaka 6 matwike absorbed mushara uria marihagwo ni quarter yoria aria angi marihagwo miaka 8 some of them they are specialized aria meko na thaa ici acio specialized nio maratigirwo murigo rero wewe specialized mwena wa ugima wa mwĩrĩ wa atumia thiĩ ũkarore wodi iria na mũndũ ũcio ona mbeca iria ararĩhwo citingĩmũteithia ũndũ wa kerĩ uhoro wa statutory deductions yani urengagwo mbeca ciaku iria ugite ici nĩ cia tax ici utwarage insurance ino ici nĩ cia roni rũrĩa ndoire miaka mĩingĩ ithikoretwo igĩtũmwo kũrĩa ciagĩrĩire gutire na insurance cover iria rateithia andu aya alafu hindi iria maumira mwoka mauga riu kuringana na watho wa article 41 ni tweta mugomo kana na tutaneta mugomo ni twambaga kwandikanira ta ithuĩ twandĩkĩire gavana kuma ingira tukimwira ni turenda gukuona ni twandĩkĩire CC ni twandĩkĩire chief officer kuma maingire ona rita rimwe tutire twetu matire ona matucokeria marũa maria twandĩkaga na riu nikio maundu maya makinya mugomo rita ithuĩ rĩrĩa kuma rĩrĩa twagomire ri kiria mekire marutire andu aitu othe kuma union-ine makiuga mundu erihagire iria ni mugaru na watho na ndaiguire gavana muthenya ungi akirugama muingi-ini akauga ati nie ndingirengera madagitari mbeca no tu yorarengana ti ati ni wendi wake it's not optional for the governor to decide whether to deduct or not sheria itu ni very clear ati nie ndita mwandikwo ri nie ni nyamuraga ni ndirenda ku join union na ingiamura ni ndirenda ku join union na sign ti iguru ria mundu ngita gavana kana uria ungikuga kana ni ngurekwo kana ndikurengwo watho ugite nie ndamura akendinia mucara uria atinagia roni agatinia mbeca cia union agatuma nigetha union ikahota gukorwo ikindugamirira koguo na nigukoretwo na siasa njuru nyonete no wega twaragie maundu ma cararuku nigetha tuhote gucenjia gavana ni akoretwo akihurithania health workers na raia na ti undu mwega ona hanini tondu health workers na raia no nginya makorwo na level of trust nigetha mahote guikarania na nigetha raia hote gukorwo ikirorwo wega koguo maya ni maundu magireirwo kurorwo haria dispute ino ikinyite ri angikorwo ni mediator gwethwo na mediators no maume bunge ya county todo county ni ekire the bigger brother to the county nio magireirwo kurora murutire wa wira wa executive kana no maume senate todo nayo ni kiroraga overall oria county iraruta wira mahote guikara thi na maikare thi na the two warring parties tondu ino igitwikite hara ya biu riu na murwaru no yoromira nigetha tuhote gukorwo tugicokereria na andu mahote gukorwo makiruta wira no kiria ingikwira thaici Kiambu Ũgima wa Mwĩrĩ ndurahota kuheo raia kuringana na njira ĩrĩa yagĩrĩire arigitani aria matigĩtwo facility-inĩ matingĩhota kuhandle the pressure ĩrĩa ĩkuo koguo arwaru aingĩ itha marathiĩ nja aria mekuhota
na ũrĩa ũtarĩ no hoti either araikara na mũrimũ wake kana agathiĩ thibitarĩ na rĩmwe ona athiĩ thibitarĩ rĩ ndangĩteithĩka tondũ hĩndĩ ĩrĩa nyonire arwaru aingĩ nginya ona niĩ ndanoga rĩ probability ya gũkũ-misdiagnose igũrũ mũno na ti atĩ ndiũĩ nĩ tondũ already ndĩ mentally fatigued ndingĩhota gũkũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Naya thengiũ mũno na mwĩroreri no ĩkorwo ũkĩigua Wachira hau akiuga nĩ twĩkĩte wega gwĩta ma MCA kũu nĩguo magĩkorwo magĩcokia no ngũririkane nĩ tũrametĩte no ĩndĩ amwe ao matina gũkorwo magĩkinyia nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte imwe ciacio itũmi tũtoĩ no tokorwo nĩ kwaga gũgĩcokia ciũria no tũtikĩũĩ no tondũ Kamau James wa Boro gũkũ nĩ MCA wa kũrĩa Gĩkũyũ nĩ agĩkorwo agĩtũteithia gũtaũkwo nĩ tũigua Wachira akiuga nĩwe inyuĩ mwĩna wĩra wa oversight hihi nĩkĩ mũkoretwo mũgĩka na kũrĩa ground nĩma ũhoro ũrĩa andũ marauga atĩ ũgima wa mwĩrĩ Kiambu ndũrakinyĩrio mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana na njĩra ĩgwete kana nĩ ũrĩa tũrakĩigua gavana agĩthiĩ na mbere kwĩrũma kĩni na kũhinyĩrĩria atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũgacĩru Kiambu. Thengiũ Muthoni nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV na ngũcokerie ngatho ona nĩ gũkĩnjĩta gũkũ ngũciria chairman wa Union Central Kenya nĩ aria na nĩ mũgĩkire wega ona nĩ gũgĩta the clinical officer representative nĩguo officers representative nĩguo magĩtwĩre nĩguo ithuĩ twĩ MCAs twĩna role ya kũplay tondũ nĩ ithuĩ representatives na nĩ ithuĩ tũoversightaga governor na ngwĩciria a week ago nĩ twarĩ na mũcemanio kati ya executive na madagĩtarĩ magĩikara bunge na chairman arĩho na twendaga kũmenya nĩkĩ kĩragiria maiguithanie na ngwĩciria ũrĩa yakamire out nĩ atĩ moigaga thaa ici kĩrĩa maradifa nĩ ũhoro wa victimization in their own way na he ũrĩa madefinaga be it as it may tũgĩkĩrana tũthure kamĩtĩ ya 3 representatives a kamĩtĩ ya health ya bunge ya Kiambu maikare thĩ nĩguo maiguithanie no mũcemanio ũcio ndwagĩkĩkire because of the interference from the executive no njuge na nĩ wega njĩre aikari a Kiambu atĩ ithuĩ ta bunge ya Kiambu tũroiga executive nĩ arĩ na responsibility ya proactively kũgiria mũgomo wĩkĩke na rĩrĩa mũgomo wambĩrĩirie chief officer na waziri wa health tondũ ithuĩ tũmahĩtũkagia bunge nĩ marĩ na duty na responsibility ya gũikara thĩ na madagĩtarĩ maiguanĩre na the fact that atĩ nĩ tũragĩthiĩ mĩcemanio ya siasa tũkanĩrĩra tũkoiga ndagĩtarĩ ndekũrĩhwo atathiĩte wĩra no wega ũcio nĩ mũrũgamo mwega no nĩ wega twĩyũrie watho ũroiga atĩa tondũ governor heo notice ya 21 days kana chief officer na waziri maheo notice ya 21 days metereire thikũ ya 20 magĩthiĩ igoti-inĩ nĩguo igoti rĩthikĩrĩre mũgomo irigo no rĩo igoti rĩkiuga mũgomo ũcio ũconstitute ũrĩa wagĩrĩire kĩwatho na the moment gwathire ũguo nĩ tũrerire waziri arĩ na responsibility ya gũikara thĩ na madagĩtarĩ nĩguo magitĩre mũikari wa Kiambu na niĩ ndĩrenda kũrũgama nĩ tũgwĩtĩtwo na actually ndamaka gũkora my colleagues matikĩrĩ ho ndĩrenda kuga tũrĩ MCAs mũrũgamo witũ nĩ ũmwe make maikare thĩ na madagĩtarĩ kĩrĩa marora nĩ ithuĩ tũrenda kũmenya masort tondũ ithuĩ nĩ tũmahĩtũkĩirie budget nĩ matwĩrire nĩ marenda kwandĩka madagĩtarĩ tukihitukia budget ya madagĩtarĩ maandĩkwo nĩ twahĩtũkirie watho wa facility improvement fund atĩ thibitarĩ mbeca iria ya generate 80% ciagwo gũcoka thibitarĩ-inĩ ũcio ũguo hatirĩ mahĩtia bunge ĩkĩte kĩrĩa harabatarana nĩ leadership na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ waziri wa health wa Kiambu county rĩ chief officer wa health a Kiambu county rĩ nĩ mekũhota kuofa leadership maikare thĩ na madagĩtarĩ matekũĩka chest stamping tondũ na chairman haha twamerire mĩena yerĩ matige chest stamping madagĩtarĩ matige chest stamping leadership yao nao waziri na chief officer matige chest stamping matige kwĩhũra gĩthũri maikare thĩ moinanĩre njũng'wa tondũ mũikari wa Kiambu ndarenda ng'ano mũikari wa Kiambu ndarenda siasa arenda athi thibitarĩ akarigitwo na njuge Muthoni atĩ Kiambu tutirabatara gũthiĩ TV-inĩ kuga twĩna thibitarĩ tutirabatara gũka TV-inĩ kuga health nĩ ĩraruta wĩra aikari a Kiambu mũndũ athi thibitarĩ athondekwo akora ndagĩtarĩ na akora ndawa nĩo megũka moige kwĩna ndawa nĩ tũrarigitwo energy no nyingĩ tũrahũthĩra kũrĩha media tutinde tũkĩanĩrĩra health nĩ ĩraruta wĩra rĩ ndĩagĩrire gũkorwo ho energy ĩyo yagĩrĩirwo gũtwarwo gwetha mbeca
nĩ tondũ level 2 na level 3 ndiũka nĩ gũthiĩ agenda ĩngĩ. Level 2 na level 3 matigwo gũkorwo makĩrĩha tondũ twagũkorwo tũkũrĩnjĩstĩte andũ SHA atĩ outpatient waingĩra thibitarĩ ya level 2 na waingĩra thibitarĩ ya level 3 ũrathondekwo tũhũ. Rĩu twagwo gũkorwo tũkĩdiscuss atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma cũcũ kũrĩa gĩcagi aingĩra dispensary etio mbeca? Twĩrĩrie Danida tondũ nĩ yaheaga kuma hĩndĩ ya thirikari ya mbere ya devolution. Danish government nĩ yekire research ikiuga level 2 na level 3 cia Kiambu rĩ mũbataraga mbeca cigana ona cia registration cia kandi na cia consultancy. Ũguo nĩ maheaga thirikari ya Kiambu mbeca o mwaka nĩguo cũcũ ũrĩa mũkũrũ wa thibitarĩ kũrĩa macinani rĩ ndakarĩhio consultation na ndakarĩhio kandi. Ngwĩciria no discussion twagũkorwo twĩ nayo ti nĩ andũ igana makuire maga gukua. One life is one too many. Kana nĩ ũmwe kana nĩ igana makuire. Acio nĩ andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa negligence. Ũguo ithuĩ mũrũgamo witũ ta mbunge ya Kiambu jarie ya majority of them tũroiga andũ maikare thĩ matige chest stamping masolve mathĩna maya in a boardroom macoke thibitarĩ guo madagĩtarĩ macoke thibitarĩ marigite andũ. Ngũcokia thutha hanini no wakorwo ukiuga wega Kate thutha wa kũmaikaria thĩ mĩena ĩno yerĩ nĩ gwacokire kuoneka kwĩna maũndũ matakinyanĩire nĩ ũndũ wa interference from executive. Inyuĩ mwĩta mbunge rĩrĩa executive muona nĩ maikara thĩ no nĩ harĩ arĩa mahinga mwagĩrĩire nĩ gũkorwo mũgĩtacũkia ikinya rĩrĩkũ na hihi nginyagia hau tũkinyĩte nĩ muonete thutha wa gũikara thĩ maticemanĩtie mũgomo no ũrathiĩ na mbere na Wanjikũ no arathiĩ na kũhinyĩrĩrĩka nĩ ikinya rĩrĩkũ mwĩta mbunge Wanjikũ etereire kuona mũgĩtacũkia? Thengio wa mbere mbunge tũrutaga wĩra na kĩndũ gĩtagwo committees. Ũguo nĩ kũrĩ committee ĩrĩa ĩtagwo committee ya ũgima wa mwĩrĩ, the committee for health, na committee ĩyo nĩyo yetĩte na ithuĩ tũgakĩingĩra niĩ ta ndirikĩre wa health no ithuĩ twaingĩrire committee ĩyo as friends of the committee to makĩrepresentaga the whole house. Thaa ici tũraria nawe committee ĩyo nĩ ikarĩte thĩ na nĩkĩo ona amwe megwĩtĩtwo tũrendaga moke health matanakĩhota gũka tondũ nĩ mara discuss maũndũ mau na mangĩ. As we speak, the 17 members maikarĩte thĩ mũcemanio makĩgeria kũrora maũndũ mau na nĩ very soon committee ĩyo nĩ njũĩ no ĩgũgĩta union na ĩte executive no ithuĩ tũtiovacaitaga union. Union no tũthire tũkĩarie tũmere magĩe na ũiguano nĩ tũgũsummon waziri wa health na tũsummon CC wa health, chief officer wa health matwĩre harĩa makinyĩtie no ndoigana nĩ ngwenda chairman agĩtwĩre madifaga maiguanĩire maũndũ mothe matiganĩtie ũndũ ũmwe ũhoro wĩgiĩ victimization na gwĩciria governor ndakoretwo fair to be honest to akĩoya microphone akoiga mũndũ ndekũrĩhwo atokĩte wĩra nĩ ra send the wrong message to the doctors. Gwĩciria twagĩrĩirwo twambe tũige siasa kando tũtige kwarĩria into the public kuga maũndũ marĩa popular twĩre madagitari tuikare thĩ tuiguanĩre okorwo nĩ ara victimize andũ akĩmake through the law administratively through the law na ndoiga ũguo tondũ nĩ arekire the state of the county address ira na nĩ aragwetirie ũhoro wa health na ripoti ĩyo tondũ nĩ iratĩmbũirwo nĩ tũkũmĩ discuss bunge tondũ watho ugaga oke eke the state of the county address atĩmbũ ripoti ĩyo yake tũcoke tũke tũmĩ discuss na tondũ nĩ aragwetirie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũmĩ discuss in detail but gũcokia kĩũria gĩaku straight woria twĩkĩte atĩa ithuĩ twĩna nĩ tũgũsummon na nĩ tũrugire nĩ tũgũsummon waziri wa health na CC chief officer niguo moke matwĩre nĩkĩ kĩgirĩtie meke ũrĩa twĩgĩte meke. Okay. Haya. Kĩrĩ anja njega Kate na rĩu rĩ twĩna Wanjikũ thĩinĩ wa studio citũ na rĩrĩa atongoria mararia Wanjikũ no ũkoragwo kĩratũ gĩake kĩhihinyĩtwo makĩria. Tũkwambĩrĩria mwena ũyũ na tũkwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo James Ng'ang'a mbeũ njĩthĩ. Rĩrĩa tũrona atongoria makiuga nĩ tũraikara thĩ nĩ tũraranĩria inyuĩ nĩ mũrona maciaro ma mĩario yao na hihi nginyagia harĩa tũkinyĩte mũrona ũthiĩte atĩa? Asante sana na thengiũ nĩ gũkorwo mũgĩtwĩta gũkũ kwa marĩtwa makwa nĩ James Ng'ang'a kaunti ya Kiambu. Niĩ ndikwambĩrĩra kũheana ngeithi ciakwa kwamba gũtũma macakaya kwĩ aciari na andũ arĩa makwĩrĩirwo kũrĩa Kiambu. Nĩ mbica yake ha mũno ĩpintĩtwo kũrĩa Kiambu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ta mũikia wa kura nyumĩte kũrĩa ndakorirwo ngĩikia kura yakwa nĩgetha ngorwo ngĩona ũtungata no conversation ĩrĩa ĩkoretwo haha nĩ kĩeha kĩnene mũno atĩ tũraria ũhoro wa more than 137 days atĩ gũkoretwo na stand off
ya uhoro uria wagi gukorwo wi priority kwi muikia wa kura na ni uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tukona thina nguga direct thina mundu uria twakorirwo tugithura ni governor Kimani wa Matangi niwe CEO wa county ya Kiambu na hindi tugukorwo tukiona kwina ngucanio na agenda ati ni gukuite mundu umwe kana eri na ndimucokie thutha by the way matirakirega ni gukuitwo no marauga ni namba cihenanitio ugakiuria atiriri marenda andu igana magikwe nigetha magitikie there is a situation and there is a health crisis in Kiambu o marauga ni namba cirarugwo ni andu mararuga kuu ndikiwe marakenda guikua andu igana nigetha magitikie the health situation in Kiambu is very serious gakiuga tanie hindi atwathire tugiikia tugaga turenda utongoria mwega turenda ũgima mwĩrĩ mwega turenda githomo kiega turenda gukorwo na security njega no hindi atugukorwo tukiona mundu ni aguthi haria media-ini na makiria muno ukona kwasa is very worrying mundu ngeranjiri ungikaigwa mundu akihita akauga ndi muthuri maya ngai ni ona gungiurio atia uhoro ucio urathii kunu wa maheni hau na kuna guo ni muhonoku ni muthingu gukira andu aria ongi othe na ni mundu uthuritwo na hinya wa kiore giake ukorwo wika uguo igakuria kana mundu ucio wi sawa haha muto-ini na mbeu njithi na makiria muingi wa Kiambu county no thiete makiria ukorwo ukithie kumira bara kwira andu situation ino ti njega tondu ona makiria muno maundu maria makoretwo magithi kuria ni sarakasite icio rakorwo gukigwa mundu ni akuhota kuriha prime time show okay hote kuhenia andu ni akohota guthie kanitha hote kumobilize andu aria ingi muno ni akohota na guthie live platform ini ciake hote gukorwo akihunjia maundu mau no ukarigwo ni kigiki mundu arakorwo akihura githuri ndangihota gukorwo agiikara na andu tacio professional dagitari ni ngithoma tuwe dagitari ni professional ria twakorwo tukiriragia ati ni professional guthoma nyandikuo korwo dagitari honoki itura ritu professional ginya andu itura gwitu mauko magitira no thaici ni professional ina thoni kuria county ito ya Kiambu ati dagitari ucio mundu ni aguthie ndangihota ku access na health insurance mundu ucio nyumba ni arahingirwo henderia broga ni araikara wega actually very funny enough mutumia ongeranjiririe mundu ni arathi TikTok akeoya tu video na agachangirwo mbeca na akona views nyingi na agakorwo gaikara maisha mega ukira professional ria mundu athire thukuru agakorwo agithoma ni handu horu na handu haritu na thoni nene tukimenya ati Kiambu is one of the second richest county in this country Kiambu county is just 10 minutes from the state house 5 minutes from the UN headquarters na niturakorwo tukiaria ikuo cia ciana ikuo cia kwaga maundu ma kwaga madagitari ni uhoro wa kiaga muno makiria muno andu a Kiambu ni twiyumiritie ni ndi umwe wao gitongoria mbeu njithi na ndi community organizer na community mobilizer tukera andu katifa under article 1 ni tuhete hinya ikauga all sovereign power belongs to the people no riu haha ni ta favor turasika hindi tugukorwo tukiumia turonia aciari aitu atumia akuru magithi gutwara mateta mao marakorwo magitandikwo iboko ni mikora yandikitwo ni governor tugakiuria tiriri county itu kweri mundu uri ratutongorio ringi haha ndiuka ni hega hau niho maundu twaguo tukorwo twiyurie na turauga uhoro uyu wa health siasa ciego cikaigwo kando na again na nidaikena muno kuigwo twina quality ya mubunge wa county assembly kuria Kiambu gwitu bwana James ati ni arakorwo akiona ni mahena jukumiria magwo magikana ni arie wega no ni njuyo nake no admit haha niki hakinene tondu the quality of other MCAs that we have there we have a shell in Kiambu county who cannot stand we have a majority leader who is a sycophant of the executive we need to solve that at the executive na assembly ni ndu ciagirwo gukorwo ci separate na no ngideho muthuri toyo agikonwe wakoretwo gikirwo haria ni tungirwo na meaningful conversation meaningful engagement na soberness na quality ya debate iria ikuria thenge muno James ihinda-inĩ rĩrĩa tũgũthiĩ kũrĩ we Eric Mutura tondu we speaker wa bunge ya wananchi nĩyo nĩ bunge ya aikari ira nĩtũronire governor akiumĩra kuendia kana kutariria maundu maria ahingĩte ihinda-inĩ ria miaka yake 3 ya utungata hihi aikari niguo ni maretekanire na uhoro ucio na makiria guoka ni uhoro wigie ũgima wa mwĩrĩ nĩtũronire akiuga he thibitari kĩhingũrĩtwo cia level 3 na level 4 mwene itiganĩte no thibitari cia kĩhingũrwo nĩ iratungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire
wa mbere nĩ kũgeithia mũthikĩrĩria wa cwĩno ya uge waku. This time njagirwo kuga uge wakwa. Na thĩinĩ wa Inoro TV ĩno nĩ ĩmwe ya show ĩrĩa ĩmwe nyendete mũno, tondũ rĩrĩa ũraiga uge waku actually mwĩarainĩte na article 1 of the constitution ĩrĩa yugaga naguo hinya wothe ũnengeretwo mwananchi wa Kenya. Koguo rĩrĩa mũratũhe platform teno nĩ co-actualize na co-operationalize operationalize article 1 of the constitution. Na nĩkĩo ngwaria haha ingĩaria itarĩ na guoya. Nyambe njokie kĩũria gĩaku. Ũguo wothe governor arekire ira ĩyo ĩtagwo mĩnyonyo. Ĩyo yothe nĩ fallacy. Ndarokaga hau kuheana state of address ati ũrĩa maũndũ mahikoretwo makĩhiana county government. Arokite nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ĩho ekĩrĩirwo nĩ bũrũri wothe nĩ ũndũ wa mismanage health care system in Kiambu. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩrakoretwo na ũyĩtĩkie ũrĩa ndĩrakwĩra. Thĩinĩ wa County Government Act, governor nĩ agĩrĩirwo o mũico wa mwaka by law athiĩ county assembly aheane state of public participation, aige ũrĩa ekĩte guteithĩrĩria public participation ĩkwo kũringana na watho nĩ andũ metagwo non-state actor, andũ arĩa matarĩ thirikari-inĩ. Ndarĩ eka ũguo mĩaka ĩyo ĩtatũ. No rĩrĩa araimĩrire tu, araimĩrire mwaka wĩ gatagatĩ, ndanaimĩra nginya mwaka ũgĩthira, tondũ acio matigĩthiga na financial year, icio ti ũhoro wa mbia. Aramĩkire gatagatĩ-inĩ nĩ kuoneka aramĩkire ti out of goodwill, nĩ out of malice. No ndĩrenda gũcokia thutha hanini, tondũ ithuĩ twĩ bunge mashinani ĩrĩa ndũgamĩrĩire haha. Bunge mashinani ĩregistrĩtwo gwĩka maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ gũtindĩkĩrĩria mũtongoria mwega kana go promote good governance. Wa kerĩ nĩ organize community around issues of civic education. Na nĩgetha rĩrĩa andũ marathiĩ go participate in the public participation, magat participate from a point of information. Ndũgathiĩ kwaria maũndũ mutura niĩ ndĩ gĩkundi kĩa bunge mashinani kĩrĩa gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩire andũ, na niĩ ũrĩa nguga haha niĩ ti niĩ ndĩroiga, nĩ ũrĩa watho ũroiga na nĩ ũrĩa mũingĩ tu ũngĩenda kũigua. Ndĩra nyambe ngũcokie thutha o harĩa gatũrũ-inĩ kohoro. Wa mbere ngũiguithie CC ũcio mũgwĩtĩte gũkũ, CC areas minor, neno a record-inĩ rĩrĩa governor wa Kiambu aingĩrire gĩtĩ-inĩ kĩa governor nĩ athurire macisi 10. Macisi icio 10 akĩmatwara county assembly. Mahĩtũkio nĩ assembly. O tũra president ekaga athura macis magatwarwo national assembly magacagũrwo. Nĩ atwarire macisi 10. Akamau a bũrũri mũcumuo wĩ haha magĩtĩkĩra macisi 5. Makirega macisi 5. Ũmwe wa cisi ũrĩa waregirwo arĩ errors minor twĩ nake, na aregetwo on basis of incompetency. Aya marora MCA maigire mũndũ ti qualified. Ũrĩa Kimani ekire na mũgarũ wa watho athire agĩeterera mweri ũmwe agĩcokia macisi mau 5 akĩhaka section ya MCA makĩmũcokeria watho ũroiga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndĩrakwa niĩ ti ndĩraria. Watho ũroiga CC agĩsubmit marĩ governor agĩsubmit marĩ to ma CC ũcio aregwo. Governor ti gũtunywo mweke ũcio, eragwo acarie CC ũngĩ amũrehe avetwo rĩngĩ nĩ county ahĩtũkio. Ndekire ũguo amacokirie o, na nĩkĩo ithuĩ twĩ bunge mashinani January 6 under petition 004 of 2023 nĩ twathire igoti-inĩ na tũkĩra igoti atĩ watho nĩ woinwo. Igoti rĩatũrire rĩtingĩhota kũingĩrĩra another arm of the government, na kuoguo ĩyo yarĩ procedural, no watho constitution ĩroiga ndũngĩka ũguo. Na tũithuĩ tũrĩ andũ ahũthũ na nĩwaigua ciro nĩ wa na public interest nĩ twaremirwo nĩ gũthiĩ na ũguo mbere court of appeal. No areas minor nĩ aregetwo ndagĩtarĩ na nĩ ũyũ wĩ haha. Koguo niĩ akĩmismanage health system ndaramakia. Ũyũ wĩ haha on basis of incompetency.
iyo wa mbere twaiguithanio ma MCA mau matanoka haha mweshimua foro ni undu wa kuria bunge na no agitigire victimization to ni gukwira uria mekagwo no agitigire ni undu woguo ma MCA mau mere matanoka ucio gwitwo mburu wa kamenu na ngaru yocio watigo ni ngesha aya ni wandu aria mahuthikaga thiini wa county assembly ya Kiambu tondu hingo ciothe MCA uria watuika taroria governor kiuria na ni MCA uyu to foro ugigwitwo macario wa Mbui ugigwitwo Jackma akimea gwitwo Mura Ndendero ugigwitwo Gathato ule wa land I mean planning andu acio mangiuria ciuria anio mahuthagirwo kuma replace ona ni mameraga we uhiti ukararie governor we urenda kuga bunge ya county ya Kiambu ndire na wiyathi bunge ya county ya Kiambu enyitetwo migwate tariu acio matanoka eri mundu gwitwo Garuya wacie watigo ni ngesha no cio utanoka Mburu wa Kamenu ni ndoigire ringi na ni ngucokera without any fear contradiction acio mariganirwo ni wira uria macagurirwo wa ku represent andu wa ku oversight county government na wa kwandika mawatho acio matuikire loaders na offroaders wira one kumira governor kuria athia kwena tucui na tukurwe na fertilizer na nio mahuthikaga kuruta fertilizer na nigetha maruta uguo ndiraigua thikũ ici ni marongeirwo tena maraheo 2,000 riu maraheo 3,000 o mundu na nikio gutire ndungu magika ndio mareko uguo hanini ndio mareko uguo bunge iro gukorwo in session Kamau aforo mweshimua mathie kuo makaga kuora makainuka na nikio ndrenda tha ici Kamau aforo ndrenda ajire ni mawatho maigana mandikithitio kuma ria governor Kimani wa Matangi aingirire thiini wa Kiambu na tutana ima hau ni kwenda gukwira ati governor uria twi nake ndenda nguonie uria ma MCA mekite na o ndiroiga ndukajitikie ni ndie muraika ndenda ucoke mabuku-ini mwaka wa mbere wa Kimani kuingira maingirire matia through August mwaka uria maingirire ucio wa 2022-2023 financial year Auditor General eka mathabu make ma mwaka ucio mwe aigire Kiambu no Auditor General ni akuga misappropriation they cannot account for no ithuĩ gĩkũ twawĩta ũici gũtirĩ appropriation naki misappropriation Kiambu kwayĩtwo 2.27 billion mwaka umwe thini ria mbeca icio report ya ima uguori report ino eneagwo nyumba igiri kana na wa gatatu ya mbere ni National Assembly ya keri kanegero Senate report yo ya gatatu ikanegero County Assembly wira wandu acio manegero report yo ri ni gwita duty bearer ucio concerned okode county government amete governor executive mamurie Auditor General aiga 2.27 billion cannot be accounted for beca ici aya morie kana mari meko gutire mundu wakinya kuria kiura ta kiu tondu mangika uguo mekumunywo komiti-ini ciothe mekuharata ruru niru Waere kumutora ni speaker wa bunge ya wananchi kuria Kiambu ihinda-ini riri ndenda tuigue uge wa Lois Wanjiku agitwire ihi maundu mahuana atia ku county-ini ya Kiambu nigukwä nä tondå tå igue uge wa Lois na makiria kuona atä ira gavana arakorirwo akiuga kana nä akoretwo ona akiuga ona hau kabere atä arahårwo nä å ndå wa ũteti we wĩra nĩ arutĩte no ĩndĩ nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa ũreragariũra nĩguo arahũrwo Lois tatwĩre maũndũ mahuana atĩa nĩ ndageithia mwĩroreri wa ũmũthĩ wa uge waku Inoro TV njĩtagwo Lois ndĩ mũikari wa Kiamba sub county ya Kiambu na niĩ ndĩ ndungata ya Ngai kanitha-inĩ wa Anglican no ndikũrũgamĩrĩra kanitha o wothe makĩria ngũrũgamĩrĩra mũtumia tondu ndarũgamĩrĩra kanitha mũndũ ahota kuga ũcio nĩ uge waku na in fact twĩ gũkũ tukauga nĩ uge waku koguo nĩ uge wakwa and especially ta mũtumia nyambe njuge atĩ ngũrũgama kanitha tũrũgamaga na Biblia but nĩ ngũrũgama na constitution ya Kenya 2010 article 43(1)(a) yugĩte every person has a right to the highest attainable standard of health kĩu nĩ gĩthũngũ which includes right to health care services including reproductive health care na utamutumia ri kuna tuika kuri ciana nĩ ikuĩte tigo tuika kuratuika because ndigwĩciria ũrĩa report cirakĩrwo nĩ cia maheni and all these things but niĩ ta kanitha kana niĩ ndĩ ta mũndũ wa Ngai tondũ na niĩ njiguaga governor nĩ wega nĩ tondũ wa arĩ na ga slogan kega mũno wa Matangi nĩ wa Ngai and what I would say from the context spiritual context ri niĩ ingĩenda otoria mheshimiwa Voro auga let there be reconciliation
tutirenda tweherie siasa ni undu wa mwana ucio umwe kana mundu ucio ukuite gutiramakania na igana makuite but nobody should die na ta mutumia gukua mwana mieri kenda it is not easy ni njiarite gakua mwana na gutire kindu kiruo ta wi mutumia ukuite mwana ucoke waingire thibitari ndagitari haria ona ni maigua ruo wirite mutumia ri winuka mwana ni akua. Let us save maundu maya mothe na ni njuge korwo governor na gitio kinene no tweherie siasa tutaru ithuo twi ha gutwika ni kurihwo andu mararia makero marihitwo acio marihitwo ni kaji ni ona ndiwe ka wajiku you know to darugama hada mura reconcile kana anybody who raises a voice kuratwika ni gutumwo ma tweherie siasa maundu-ini maya na tuge atiriri muthweri ugaga ati ndovu wawili wakipigana nini ni umia ni nyasi hena governor hena dagitari mundu ri raumia no ni citizen wa ajiko mutumia ucio ri ingira thibitari o aga maundu maria matatu ni ngiaria tondu ndikire mu dagitari ari mwena uri ungiri issues that ya high blood pressure prolonged labor and severe bleeding mani mo maundu maria maingi ngwiciria korwo dagitari no aniunge muko nimo matumaga atumia makue magiciara na ciana citugatemeo mingi muno ona kana no kana kamwe karakwa kagisevika what I would advise kana uri hoya governor ta mundu wa kanitha na ta mundu wa Ngai tondu wa matangi we wa Ngai ona nie ndi wa Ngai na ithuothe turi a Ngai let there be reconciliation na tweka reconciliation ni kuga atiriri build a connection with these people ona ruoro igero titeithagia ni wega ukagwa nie ndagwa nie ndi governor na wewe ndagita tuikare thi twaranirie tiga kuigwe weta wina hinya gutire there is nobody who is superior and especially riria turate mioyo ya andu. From the concept of the Bible tugakiuga atiriri reconciliation is being right with God na nie ngauga slogan iyo yake ni ngenagia muno no muthe ndauga ni ngwaririria makiria tondu whoever came up with it wa matangi ni wa Ngai na tondu wa matangi we wa Ngai. Reconciliation in the spiritual context is being right with God and right with others. Sit down with your doctors. Tweherie kifua, tweherie maruo maingi, tweherie siasa to save this citizen. Modo wa thurire nie personally dikire na prove but I gave him my vote. Agikoni ndakuheire kura yakwa ri na mundu uri ungekuhe kura tondu kura iria ciothe ingirire nacio ri for the sake of those people who voted you in heria siasa riganirwo ni MP wa Kiambu John Wajiko riganirwo ni anybody else ikarathi na badagitari maya talk to each other let there be reconciliation to save lives because kina ruo ruingi ni riri kurugama andu matirakua andu ni marakua if there was no problem gutigire na maundu ma mothe so me what I would advise let there be reconciliation tuherie githuri tuherie pride tugwe to save mwananchi wa Kiambu County. Thank you. Ngatho muno Lois. Kate, uko nitwendaga kuheana kindu gitagwo right of reply. Dr. Elias Maina niwe CEC wa Ũgima wa Mwĩrĩ county-ini ya Kiambu. Tuna mundu witwa Honorable Patrick Garuya IMC wa Kuria Gesha Tigoni na twina Honorable Peter Aburu MCA Kamenu Kiambu na he mundu ungi wakorwo akigwetwo muno tabarira-ini ihinda kibindi kiu kia mbere ogwetwo chief officer niwe okodihitetie Dr. Patrick Nyaga Kuria county-ini ya Kiambu na majority leader ni mwako mukiariririo muno ndereti-ini ino ni tukwenda methe kanya makorwo magihota gucokeria Wanjiku ciuria icio nigetha tutikamakuithie murigo akuma gwi speaker wa Kuria bunge ya mashinani makorwo mena kanya kao nako ga gucokia kuria mari na kiria gikoretwo gigithii na mbere iri nginya hau twambe tuikirie twacokereria tukorwo tugithii na mbere. Rete sembereria ai liare undiraria njanjoro ndani tora nyuma muretu ini muthe
Muthe he wira muthe ona ni huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Mũrĩmi wa mbembe ndugetikire magetha maku kimera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki thangari na ria rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kimera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Orieo ni ngari ya matwini na hanu kende dipete tukenjike gwako muruko menyekana ni ndeteti tundunda iwe kuririo Njĩtagwo Stanley Njoroge aka Kamũrigo ndakunengera skiza ya rwĩmbo rwakwa rwa fair hihinya star 860 star 411 hash Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Fest 9 goko ni mushiwa na nyukie dakika 20 kuba na nyukie town bodo yo huta tia farafaredo ere krorami ya Goviero Muruti opposite Samuel Eto'o Football Academy Edana Primary na Edana Secondary School wokwena mai na dhitima 50 by 100 twakwenda yena 275,000 Gatha mwanya mwiroreri ni guthii na mbere kwirorera tabarĩra ya uge waku kuria muthenya wa umuthi turarongoreria ciĩgie ũgima wa mwĩrĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Nitagĩkorwo tukĩigua aria atongoria aria twina o hamwe na ageni maria magĩkorwo makiuga ciĩgie ũgima wa mwĩrĩ na ihinda-inĩ rĩa mwiroreri no nyende tuthikĩrĩrie mĩario ya aikari amwe ĩgie ndereti itũ ya muthenya wa umuthi o hamwe na mĩario ya governor wa Matangi iria arekereirie handũ arĩ igongona-inĩ maũndũ makonainie na ndereti ya umuthi kuria agĩkorirwo akĩhinyĩrĩria akiuga atĩ we ndagũkorwo akĩaranĩria na ndagĩtarĩ arenda macoke wĩra nĩguo magĩkorwo makĩmenya gũgũthiĩ atĩa kumana na hau. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũthikĩrĩrie mĩario ĩyo. Turenda gukorwo tugithikiriria miario ya governor na aikaria kuria kaunti-inĩ ya Kiambu iria koretwo igithii na mbere kuria kaunti-inĩ nigetha tuigue maundu maria maragithii na mbere na ngiragwo ni iraharĩrĩrio nigetha tukorwo tugiciamukira thutha wa ndagĩka citari kuraya ni wega tuthi mwena uria twambĩrĩrie na ndagĩtarĩ. Governor akiaria igongona-inĩ rimwe ni araugire maundu ma urigitani maingĩrĩtio ũteti ni kumutindika mara mutindika kiuteti na itwakorwo tukigua mutura ndona ndumiriri hahe kiurio kaya taikitio kindu nikio arakigutha mwena uria hihi maundu maya ndagĩtarĩ nima ni marahutania na ũteti gukorwo muragitindika governor to he mwena ũngĩ naguo urakimutindika wigie ũteti. Na ndagĩtarĩ o ũgĩcokagia hau no ũtũthererie na ũhoro ũyũ wa namba sisi akoretwo akĩhinyĩrĩria ona riboti ĩyo mararĩ nayo na Waithera wa andũ atira hwaĩ yugaga miromo ya maheni nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova no andũ arĩa eki maũndũ mama nĩ gũkenera makenagĩrĩra andũ arĩa eki maũndũ mama ithuĩ ta ndagĩtarĩ tũtiaragia maheni. Ngoda kwĩra CC maina tone ndagĩtarĩ amenye akorwo nĩ acenjirie ithuĩ tũticenjetie mũgomo ũyũ ndagĩtarĩ nĩo me mũgomo na nĩ othe arĩa me thĩinĩ na arĩa me nja tondũ arĩa me thĩinĩ ithuĩ twamatigire kuo na twamatigire o ta inyuĩ mũkũmenya hĩndĩ ya maumau ũrĩa kwarĩ kũrĩ maumau arĩa maikaraga na mũthũngũ na arĩa makoragwo gĩthaka na arĩa makoragwo na mũthũngũ nĩo marutaga weapons iria gũtũmĩrwo arĩa me gĩthaka na nĩo mabindaga arĩa me gĩthaka-inĩ. Maũndũ marĩa mothe marekwo thibitarĩ tũmamenyaga on real time nĩ ta chairman wao mandũmagĩra information ĩyo o mũthenya koguo hatirĩ figa oro na ĩmwe ĩcenjetie kana ingĩcenjia kũringana na ũrĩa ndĩmerĩte. Ndauga mweri-inĩ wa kenda thibitarĩ ya Thika nĩ kũrakuire ciana 34 hatirĩ kĩndũ kĩngĩcenjia matingĩongerereka matingĩnyiha na data ĩyo nĩ yagĩrĩirwo kũrĩho harĩ data ya thirikari ĩtagwo DHIS
nyayo ko ereho to ne capture gardens dauga mweri ucio wothe kuma haria mugomo wa mbere kinyagia haria mweri wa kenda rathirire thika kora kwithe ciana 68 na Kiambu kora kwithe ciana 86 na mweri ni wetano nginya mweri no wa mugwanja Kiambu ni andikirire gutuika county area imwe gutari mutumia waruzete muoyo wake athite kuhe mwana no riu tiguo kuri uria kuri ni ati kahinda-ini gau ni kwarakwire atumia 5 icio ni information ya thika heika na ndacokera uguo mundu kwore tiguo ri agitwire tiguo na ndambire haha ndamba ndauga nie kindu kia mbere ona ni de wa kanitha na ni jitigirite Jehova muno na ndigera gutuika wa kwaria maheni especially uhoro wa kwaria uhoro wa muoyo wa mundu tondu wira witu ni kugitania andu ona ndeigua hinya gutuika turaria uhoro wa numbers icio no tondu ni maenda kwa gutire ri tutire haire tungihota ona gutuika tuguikara thi twarie undu tuguthie na mbere na andu mataramba gwitikira kwina thina ni mambe metikira kwina thina niga tucarie solution hari eri maundu macio turagweta tugeretie tugathie kuri aya no tugere maturetete down tugathie kuri kanitha kana ni turetete down tondu kuma hindi ya mugomo wa mbere na hindi ya hakinyire ni twandikire mabishop mothe mari joni ino tukimera haha ti hega tutirere kuona andu magituika right ciao ni maraimwo tondu wa gutuika health ni ragwa ni twathire kuri aya tukimatwara memorandum na magikara muno matare nginya muno cio tari undu muthenya twatwarire governor memorandum ni twamatwarire nao na kuma hĩndĩ maraikarire maratwĩtire mauma recess na maratwĩta mũcemanio ũmwe twĩkara thĩ nao twaikarire nao mũthenya magĩcoka makĩona megwĩta the other team mũthenya mametire matwĩtire gĩtwĩka twĩ hamwe nao na gĩikaro kĩu gĩkorwo gĩikaro kĩarĩ gĩthaka tondũ tũkuona anja kwarĩ mũthenya wa Wednesday last week gwĩtuĩka rĩu ona mũthenya ũcio no tũcemanie na tuone anja tũgĩtuĩka CC akiuga angahetwo maũndũ agatũkũmahĩngĩca akĩrega tũcemanie tondũ hena gĩoko kĩnene kĩmathaga na koguo rĩu ona maikarĩte hau atĩ mũcemanio-inĩ rĩ harĩ matua matangĩhota gũtua gũgĩtuĩka tũgũcemania Friday tondu muthenya na twitiga twero ni assembly na mutigathie kwaria na media mutigathie kuga atia kana atia group ciere akigatha zio tingihota gucemania tondu na wira hetwo ni governor kumbe wira uria hetwo no kwaria na media atokugarika kiate kumbe hindi niguo mekubanga mathie macemanie kuria Kiambu mare thondeke hama moke na arwaru fake bathi ngima mare hawo ciringi 500 utuku mugima marare makagora matunda kuona arwaru fake in the same hospital macoke ma expect ati kiroko kiu niguo marahũrĩra thimũ ngerwo atĩrĩ ũkanegera ũheana right of reply ngemera nĩ wega mũno niĩ nĩngũka no ndigũka kũu niĩ ngũkorwo ndĩ Thĩka mũcete parallel studio inyuĩ mwĩ Thĩka inyuĩ mwĩ Kiambu tũkorwo twĩ Thĩka nĩgetha mwathiĩ ward 1 tũgathiĩ ward 1 mbica ĩko ĩkĩoneka kuothe ĩrĩa mũgũthondekete na kũrĩa mũtegũthondekete na rĩrĩa mwĩkorwo mwĩ Thĩka ithuĩ tũrĩũka Kiambu tũrigananie o ũguo ũrĩa mũtekũharĩirie koguo twenda kuga atĩrĩrĩ gavana nĩtũmwendete na rĩrĩa twanaikara thĩ nake tũthiĩ twariganwo no hĩndĩ ĩno rĩ ambe arore andũ amwe mamwadvisaga rĩ nĩ mamwadvisĩte wega andũ aya rĩrĩa twaheire notice gũtarĩ ũndũ mekire rĩ andũ aya maremetwo nĩ gũstop mũgomo rĩ nginya tũgakinya harĩa tũkinyĩte rĩ andũ aya rĩu twĩra mũnene mararuta nakwa namba ti icio namba nĩ ici namba ti icio andũ aya wĩra wao nĩ gũtwara media-inĩ magĩthiĩ kuga atĩ nĩ tũraruta wĩra gũtirĩ handũ hahĩtanu twĩna ndagĩtarĩ harĩ ũmwe arauga mena ndagĩtarĩ 3,000 na twamakio mũno tondũ angĩkorwo mena ndagĩtarĩ 3,000 kamwe wa bũrũri nĩegũtwĩra kana nĩguo tondũ ithuĩ gũkiona mena budget ya 3,000 koguo ithuĩ tũreciria gũtirĩ ndagĩtarĩ kumbe kwĩna ghost workers arĩa makĩrĩhagwo na mbeca tũgatũra twetereire andũ makĩandĩkwo wĩra koguo tũngĩenda kuga nĩ atĩ gavana ona ũmũthĩ angĩtwĩta auge nĩ anjia mani atĩrĩrĩ ũhoro wa ma ndũhithĩkaga ũhoro wa ma we ũrahenania nĩ ũkoragwo ũĩ na ngoma nĩ akoragwo ũĩ na Ngai nĩ akoragwo ũĩ koguo ũrenda kuga inyuĩ nĩ mwĩharĩrĩirie gũkorwo na gĩikaro gĩa kũnina thĩna ũyũ thĩna nĩ mwena wa executive ona mangiuga thaa ici ngĩrĩkia haha thiĩ tũikare thĩ na gavana tũgũthiĩ tũikare thĩ na tũkuona anja no tũkĩona anja
atari mieri yo yothe ukoretwo gutari wira andu acio andikite wira advisors yake ri ni wira uriko makoretwo makiruta ni magio ko makiriho ya kamwa foro hindi yo turauga uguo tondu nyu mwaragia horo andu acio mwandikite mareka atiri na MCA acio mathie kuga nginya tutiage guka assembly kurehe mathina maitu ri ati ni turarwa makauga gatwina ateti ari kuri kindu kia mbere ni ati ithuĩ tutihagwo mbeca na mundu ithuĩ mbeca citũ ciumaga kũrĩ members aitũ matinagio ciringi 3,000 o mweri nĩgetha haki ciao irũgamĩrĩrwo na nĩ katiba yugĩte ũrĩa gũgwĩkwo section 41 ya constitution nĩyo ĩcreatĩte unions na rĩu ndĩwa tũragwetwo kaũndũ kamwe karathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kiambu nĩ governor advisors yake kumuhitithia governor ti mũru no advisors yake acio mũthiũrũrũkĩirie nĩo mamũhĩngĩcĩte tondũ maramwĩra orage union ciothe gutire union ĩmwe ĩratinio mbeca gũkinya mweri 10 mbeca icio ikorwo iremitetwo kũrĩ kĩ kũrĩ union hena constitution na hena act employment and labor relation nĩ arĩtio horo ci thank you rĩu MCA foro tũkwĩ kanya gaka he ciũria ũkoretwo ũrio mwena ũyũ ũngĩ ciĩgiĩ nĩ gwathire atĩa atĩ CCM arĩa maregetwo nĩ mbunge nĩ mathire makĩhĩtũkio na magĩthiĩ na mbere na wĩra Uciria ni wega mutura ni akirehe issue iyo ni matwaingira bunge rĩa mbere ni kuri CC atano twaregete na ugo mutoro iga niguo ni macokirio bunge na makihita ati acia atano matiagirire tureherwa angi nyaga specifically oyo wa health twari na reservation to ni twiga ni hekuya kindu gitagwo conflict of interest to tanire mbere ndamuregete ni wega kwaria ma to ndoigaga ena clinic just near the Kiambu 5 hospital na hindi ni kwari no horo wa ndawa ni ciagwo igathii thibitari igatwarwo mathibitari na hindi yo nie na kauge gakwa kanini ndirarorete ngona ni heguthie tondu ni private practitioner aremwo ni kugia na uigĩrĩrĩki public-inĩ but based as it may oria ngugite katwe county assembly no to impeach no to rehe motion na tuge tutiramwenda and that's an option we have chief officer nie ngirora hakwa ndi na thina muno na CC ni wega njugire ha mutura ni thina uria ndi naguo muno ni wa chief officer tondu chief officer ni ora advice governor uhoro uria operation cia department iguthi na mbere that's a discussion we can have another day right of reply area gwetitie ne gwite gwagitwe ni gwitukie ndathurwo ni andu agikundi ma represent na nijiganagirwo ni mushara uria ngiheagwo we munini na we munene uguo njaragia kiria kimeciria makwa kuringana uria ndirona na uria da consult na andu agwa kwa Kikuyu na no wega ngiuge bunge yo ni ri andu very independent no wega ngiuge uguo on air ati Kiambu County Assembly ni ri members quite a number that are very independent na marutaga wira kuringana na uria kwagiriire ni igire horo wa psychophantic ndikwenda gwikara ha mutara ne njuwe wahota kuhura ndahana ta ndiratetera muceke majority leader wa bunge thaici uria waheanirwo ni kiama gitu kira kina the majority members ni muceke na sometimes wera majority leader ni urituhaga tondu kwa we leader of government business at the county assembly sometimes ni force agwo gutindika bill ginya stari popular dia mutetera ni agirirwo gukorwo objective but no wega njuge ti muthuri moru agitikira kuruta wira uria kwagiriire njuge ni kuritie kana ati tutura tutikoa na quorum uira wa mane ati ni tukoa na quorum na tuhitukitie mawatho maingi muno mutura ni bills gwicia ni tukinyitie bill 50 iria ciukite county assembly na ni tuthiaga ona toko 28 quorum itu ni andu 28 ni tureizaga na mbeo ona aria maga gugiuka ni tureizaga na mbeo na tukahitukia maundu ni ngwigwite ndagitari igate ni turathire recess after tuima recess wa mbere tuhuthagira work plan bunge ni kona work plan kugo recess yo ndina thia ati tondu twina guoya recess no haria rokeire turagithi recess na ni tugucoka tukirore maundu mau manyu uguo uhoro wa health na tigucokera ndaigua ndagitari igate kwina ghost workers that is something that to investigate na committee cia bunge no nie ni njerete mathibitari last week ni ndathire igegania na ngithiga tundu na wega njuge twathiga tundu twerirwo kwa guko ndagitari 19 no aria mari kuo ni atano acio angi me mugomo no tugicoka tukirwo ni kwandikitwo angi kuri angi mandikitwo na aya kwandikwo tikuga ti justification ya kuga ati tukorwo na me mugomo tondu one of the conditions ya madagitari magithi mugomo yari
matire na labor force jiganu ugo menda mongererwa andu ugo ideally nyaga CC na governor magireirwo aya mandikirwo mari agutop arafu ni wega tuge ati aria me mugomo ingi ni aria mena experience ugo twina issue ya even in experience mathibitari ni maitu tondu aria mekuo ni fresh graduates na fresh graduates ya ni maragibatara mentorship ni madagitari angi ugo nie no ndugame haha na ndore kamera njuge twina thina mathibitari maitu na I want to appeal my colleagues MCAs na governor ndenyihitie with all humility twitikire hena thina tunanire njungwa na madagitari twethe anja issue ino ya gutinda tukiuga ati mundu uikarite gwake nde kurihwo ni wega turania atiriri mugomo uyu wale legal because that is the key question angikorwo watho ni witikiritie ariho spread oko gutire budget ya kumariha marihwo no ugima wa mwiri Kiambu uikare uria wagirire. Haya, thank you. Washira tugiuka kuri we riu tugukorwo tukirora hau kabere tugithi na mbere maundu mahuana atia kungikorwo na giikaro kiu gia kwaririria na gukorwo na wiguano ndagitari ni magucoka wira ni urona tugima wa mwiri kuria county-ini ya Kiambu ukugacira kwina facilities ya kuigana goka ni dawa kwina dawa kuria clinic-ini ni iri na equipment iria irabatara maundu ni magucokereria wega kuringana nawe Wachira urona atia? Thengio muno na ngwiciria riu urauga turore gabere uria tungikorwo tukihota ku resolve maundu maya county-ini ya Kiambu uria ngugite hari maundu magirirwo kuigwa uria magirire ni turi na watho witagwo FIF Facility Improvement Funds watho ucio nduri urahuthika Kiambu mbeca irogotagwo cigathie centrally no na medsubs kana aria marugameire mathibitari kuona mbeca ici ringi nigetha mahote kugura essential medicines equipments ugakorwo uri undu wina hinya ona cashews acio ngukwiraga marandika mareta cashew ni imagine murigitani andikitwo agetwo cashew rebara ona wene mathiaga nginya mieri 3 4 5 matari mariho tondu na thibitari itionaga mbeca iriku ne ndironire handu ga poster ndiwe kana ni kama ni megukinjira ati department ya health ni raheirwo award ya that best kuongera mbeca kuma 1.4 billion to 1.8 billion na ndirona ĩ very ironical ati riu ni standard iria turahuthira guthima ugima wa mwiri no rarehire mbeca nyingi no ongiugaga uguo no nyende kumahe advice ona no mone mbeca nyingi makiria magihota gukorwo makiandika arigitani aikiro ciothe na njira iria yagiriire ri nigetha kuma haria level 2 kana dispensary nginya level 5 na gukorwo na level 5 ya matondu mungiiga mbeca njiganu ri level 5 citu ni cigukorwo ci ciama thaa ici ti ciama ni political no ungicithima wega cigucoka level 4 uguo niguo kuri no tuhote gukorwo tukiupgrade ikinye level 5 ciakinya level 5 services iria mararehe ri ni services irarehwo wega muno ni SHA na ni mekuona mbia nyingi mungihota kwandika arigitani iganu mwanjirie kuma dispensary health center gukorwo na specialist ongorwo ni clinical specialist ni ukuhota kuheana service itaraheanwo thaa ici na wone mbeca nyingi icio marona 1.8 billion mwaka ũngĩ ona no makinye 2 something billion no rĩu ona makiona mbeca ici rĩ reke mahuthire watho wa FIF mbeca icoke mathibitari matawa moneke ndironire handu mtandao-ini ndingĩririkana rĩtwa no hari mutumia ndironire akinegena akiuga gutire na dawa gukorwo na dawa gukorwo na resources kugia equipments nigetha mundu wa Kiambu ahote gukorwo akirorwo wega Bibilia yugete ati dikio ifuku no ne yugete ati rere ati ne wega andu moke we reason together gikuone kirito hagarimwe ukantecirie hamwe tuikare the tuicirie hamwe gavana wa Matangire timugeni haridi ne tuthikoretwo tugithie nyumba-ini cia mohoro nake atana twika gavana muno tugaikara ndereti tha ici tuikarite tukiarĩrĩria governance ya counties na ni maundu maya na nikio ndaugire muthenya ungi ni maundu mamakitie tondu his principles and way of thinking about governance tikiria ndirona na nikingienda gwitikania na ndagitari haha njuge atiriri andu aria ethete akomo advice no amenya rimwe ite icio ni ikoragwo na pressure muno na rimwe ni uthiaga handu maundu makaingĩha ũkarirayo ni advisors
hena gathina hari andu aria maramu advice tondu ni mundu waragi uhoro wa watho muno na gubuatirira watho no riu ni ndirona watho ukaigwo kando no kaumira muingi-ini ukamera nie ninguna watho tondu ndirangenia tondu riria urakiumira kuga ati ndingiriha ndingitinia mbeca cia union urera andu atiriri ni njui watho no ninguna tondu nie ndurange na icio ti principle iria ndonete hari governor koguo kiri ingienda kuria governor ni riri thina uyu hari ukinyite twanjia na madagitari no na yangiri ni ndiramenya notice ni iroka very soon tondu maundu maria mena madagitari mena kanda ici ingi ciothe na ni wega mweshimiwe umenye maundu maya na angikorwo matigũikara thĩ tondu ena very unresponsive executive members kuma CEC to chief officer tutoire tumandikagira marua matire metekira gukorwo magicemania na ithuĩ nigetha twarerie maundu maya na nikio dispute ikinyaga nginya igakinya handu ha mugomo abange andu ake wega na abange kwaraniria tondu democracy ithuĩ tuhuthagira democracy tutire ina regime iria mutongoria huraga githuri akera andu turathie njira ino democracy yugaga tuikare thi twaranirie turanie atiriri nie ri mwahe giti giki ri murenda ndimutongorie na njira iriku na ugithi ugathi ukimoragia atiriri gacira gaka turagera ni kega kana tugere gaka kangi ni wega eri andu ake mahote guikara thi aria me department ni maikare thi na andu aria marugamirire aruti a wira maikare thi na andu aria marugamirire muingi makorwo makiaraniria nigetha maundu maria mangikorwo makioneka mateguthie wega ri mahote gukorwo magithondeka na mahote guthie na mbere na njira njega wakorwo kiuga wega na ugitaririe nigetha tukorwo tugicoka tuigue uge wa mwananchi twakirikia kuma break-iri solution ya gufuta arigitani kana kufuta arigitani ni kurehe solution ni kurehe kihumo agia kweheria maundu maria makiriho tondu aya ni magoma mafutwo angimoka kiu ni kihonia na hihi ni mitaratara iriku yagirire gukorwo ikirorwo nigetha gukinyanira maundu ta maya undu wa mbere ni ati ndangihota kumafuta no ni wega twari horo wa ungithi igoti-ini na igoti ria ni rikwire mugomo uyu ni harari gutiri uri ungifuta andu acio na ni ingienda muno arore example ya Kirinyaga ndu rimwe meguthaga githori magatwira rora Kirinyaga na ni ngwenda kumwira arore Kirinyaga gavana ni athire na agifuta andu umuthi uyu ta ithuĩ clinical officers tondu twina degree ya igoti yugite andu macokio na marihwo miaka iyo yothe thaici twicira-ini wa contempt wa kwira igoti rimunyite rimuikie thiini tondu igoti ritwira rimwira gacokia andu wira na ni aregete gukorwo agika uguo koguo kiria ingienda kumwira ri ni wega tutigane na maundu ma kwihura githuri tondu macio riu ni maundu ma emotions kurehe emotions tuikare the very objectively tuikare tuiguithanie na turore interest ya mwananchi eha tukorwo tugicurugisha maundu ma madagitari macoke wira na twenderee kuona andu aitu ndagitari second 30 ndirona he undu urenda gucokia mundu mugi ndathomaga na ibuku riake aroraga riene ndenda kuga ambe arore governor wa Laikipia na arore kiria giatumire uria urariho mbere ana amenye kiria kiamurutira wabici ni kwihura githuri kuu akifuta ndagitari na afuta ndagitari afutire akiuma uguo contempt ikimuma thutha ikimuikia thiini we mwene ehereire mbeca cia muingi iria gweteaga nacio ikimuikia thiini riu agituika ekuriha igoti na mbeca ciake agicoka ndagitari othe magicokio wira na makipromotwo na makirihwo mishara yothe Kirinyaga noguo uguo wacira arauga na ithuĩ tũrĩ na kesi ya contempt ya gũikio igũrũ thĩinĩ akĩrĩkia kuma ũguo nake nĩamenya kĩ ũrĩa kũhana rĩu koguo twenda kuga atĩrĩ ndakae kũgeria amenye katiba ĩrĩa mũrũgamĩrĩire nĩyo yugagwo ũrĩa kũruta wĩra acio maramũ advise mamũhenia rĩ ahote kũmenya rĩu ena cabinet njũru ndiramũteithia ena CEC oru matiramũteithia ameheria kwa ũguo maramũ advise na aririkane wĩra wa kũ-employ na gũcakĩrĩ ona thiini wa county uhetwo county public service board ni turonire CEC agithii gegania akauga ni afuta ndagitari ana
na gutire mwera futete ono mwe matia kuhenia media Aya. nitwoni wa matangi na akagethia akiuga afuta ndagitari othe ara me mugomo nuni ngiaroga moka marane kamwana ngia muru futete Thengi ndagitari ucio ni uge wa ndagitari James idandere mwirore tukwamba kumukani na ndirenda gucokeria ngatho inyuothe mugikorwo mugitwandikira ndirona Joseph Gitonga akiuga MCA Foron Ureka you are hitting the nail on the head Nureka ira mwega Bill Muriuki ni ndirona mukiuga direct ni njega Elizabeth ni ndirona Michael Buru akiuga great conversation at least we are separating facts from myth athin tureherania maheni no horo wa yes ndirona ndumereri cani tukamucokeria ngatho no ihinda-inĩ rĩrĩ tukwamba kũhũmũka o hanini twacokereria tukorwo tũgĩũka gũtiriha ndereti itũ nĩguo No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mũrĩega maretwo makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩtwatũire tuonaga Top Care TV-inĩ wa kahinda karaya nĩtweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ nĩtuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndukerira twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000 tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. Discover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Wena ukorwo no higira nyumba no rumu-inĩ ĩno ũbatiĩ ũmenye gũkũ ndũrĩ na ũikaro arenda atigĩrĩre atĩ Prince Vilwe nĩ aherithio gwĩhoka ndegwĩka ũndũ amũthũkĩrie ũhiki wake nĩ maũndũ merĩ ngũrani no kwaria mamĩtugo ya mũriũ waku Digvijay ndĩrĩ na ngũrani na yaku maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho rũhonge rwa SHA kwĩranĩra gũcirĩra nyongerera ya marĩhi ma kũrigita kansa aikari arwa icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Nanyuki kũnyamario nĩ irumia thĩ aikari na atongoria Naivasha gũtetia wĩgwatĩri wa mũgũnda wa reri na kĩharo na ũteti wa gĩthurano kĩnini mbere ya rũgongo gũthiĩ na mbere kũrĩrĩmbũra mbĩri Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Well done, Faith Kipyegon. Her winning streak continues and she wins again.
thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwirarĩri ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na rĩu nĩ tũkaingĩra ikereka rĩngĩ rĩa gatatũ na nĩrĩo rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno na ndereti ĩyo ndĩrona Kate nĩ ta tũkũmĩcokera kana ndiũĩ kana tũgũka kaunti ĩno ya Kiambu nĩgetha tũkĩonere na maitho twĩte gavana hau twĩte atongoria ya CC twĩte chief officer twĩte aikari nĩgetha tũkorwo tũkĩigua na twarie na mwario ũmwe tondũ ona ithuĩ Kate kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ motungata makorwo magĩkinyanĩrio kwĩ Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tondũ twakinya hau reke tũcokererie ndereti-inĩ na rĩu tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira atũgũkorwo tũkiuga hihi kiugo kĩa mũico James kiugo gĩaku kĩa mũico twerekeire ha nĩ atĩa kũbatiĩ gũkorwo gũgĩkwo ũkiugaga ũhoro. Asante sana ndakena mũno nĩ kahinda gaka mwakorwo mũgĩtũhe kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ kuuga atĩ the situation area ya Kiambu this is more than Shakahora kwa ripotetwo andũ 300 makuĩte thaici Kiambu nĩ tuthiĩte more than 4 months in strike o mweri kuna an estimate about 300 acio nĩ makĩria ma andũ 1000 mĩoyo ya andũ ĩkuĩtwo na ni no ndicirie na mũcirĩri wakwa nĩkĩo governor arauga gũtirĩ andũ makuĩte tondũ ta rĩngĩ mwana wa mũthenya ũmwe ndaratara nĩ muoyo kwĩ mũndũ no mũciari akuĩte mwana ũcio mĩeri 9 agacoka akainũka hatarĩ then mũndũ agakiuga gũtirĩ muoyo ũkuĩte tondũ ta rĩngĩ nĩ muoyo wa mũthenya ũmwe nĩ kĩeha mũno makĩria koguo nĩ ihoya rĩakwa mĩeri ĩna nĩ gũthiĩtwo mĩgomo madagĩtarĩ nĩ mageretie kwaranĩria county assembly nĩ igeretie nĩ kũremete executive ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Kĩmani wa Matangi governor nĩ kũremete na nĩ tũrona mũthamaki wa bũrũri nĩwe His Excellency President William Ruto na nĩ tũrona agenda yako ya universal health care ku prioritize health ya andũ nĩ tũkwenda rĩu ũke ũtwĩtĩke mbu ĩno mũthamaki wa bũrũri President His Excellency William Ruto nĩ ngwenda gũcokia thutha na ugire Kiambu county nĩ kuo wakorwo gĩthurwo Kenya ng'ima na kũrĩria nyingĩ ihoya rĩakwa assembly ĩrĩa twakorirwo tũgĩthura matiratwĩtwo Kiambu county ĩtongoretio nĩ governor witũ matiratũigua madagĩtarĩ nĩ magereti mwena wako mbeca nyingĩ citĩtwo gũmathomithia na kĩ nĩ kũremete ananchi nĩ maumĩrĩte bara nĩ marirĩte nĩ maũnganĩtie nginya signature nĩ kũremete tũrakũhoya mũthamaki wa bũrũri ikirĩra bara ĩno honokia Kiambu honokia andũ a Kiambu. Thengi Eric Mutora. Wa mbere nĩ ngwenda right ya reply kwĩ bwana Foro na njuge mheshimiwa Foro ena nĩ acokia ciũria na kĩrĩa gĩtagwo selective amnesia aracokia ciũria arĩa araigua ta ekwenda ndanagweta nĩ kĩgĩtũmire ma MCA marege gũka gũkũ wenzake ndanaiga CC kĩgiririe oke gũkũ hau ndanagweta hau njoke njuge mũgomo ũrĩa ndagĩtarĩ menaguo thĩinĩ wa Kiambu ĩyo ĩtagwo legal strike. It is a registered strike na thĩinĩ wa world ng'ima thĩ ng'ima union nĩ nyamũ njĩtĩkĩrie na koguo ndagĩtarĩ ũguo mareka ũrĩa kwagĩrĩire na grievances icio menacio oneo point ya mũico ĩtaiguithanĩirio ũhoro wa victimization ndagĩtarĩ ici ciacoka wĩra magĩrĩire kũrĩhwo benefit ciao ciothe matekũ victimizwo nĩ mũndũ na matekũnyitwo nĩ mũndũ mĩgwate ngĩrĩkia thĩinĩ wa ũguo mwenzangu haha Jimo ekuga bũrũri ũyũ na nĩ njokagĩra maita maingĩ Kenya is a unitary state na a unity tũtikoragwo na federal itũ counties atĩ ciĩna autonomy ithuĩ tũkorwo tũnyitĩtwo nĩ national government na nĩ kĩraigua katiba ya bũrũri under article 43 ĩraiga mũndũ wothe agĩrĩire gũkorwo na high standard ya health care na ĩgakwĩra atĩrĩrĩ functions iria 14 tũkoragwo nacio ciĩ devolved 14 rĩ nĩ kũdonatwo nĩ national government to the devolved unit kana county government na national government no ĩciĩtie cicoke thĩinĩ wa national government koguo MCAs ũguo maremetwo nĩ wĩra mũndũ gwĩtwo governor ũguo aremetwo nĩ wĩra ũguo mara frustrate ndagĩtarĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ithuĩ one of the options not only national government your function ĩno ya health ĩmĩcokie national level
itiga ukorwo devote tigwa na 13 wa kere equally important mundu ria kihingo kiohoro cio na mundu uragiri horo cio thio na mbere mundu unyitete Kiambu ni gwate ni mundu witagwo governor Kiambu wa Matangi riu ndeha mitambo-ini na twina representation kuma county assembly bwana foro turagutuma atiriri nigetha mwiri dim tondu bunge wanyu ni tuconorithitie muno ri muthii muikirie Kimani motion ya impeachment arutwo hau tondu tuwe munene gukira andu milioni nya cie Kiambu wa gatatu na niguo wa muico thini wa article 92 na ni wa muico wa muico biu article 192 ya bururi uyu ni hete president watho na rutha runene muno hinya muingi muno wa suspend county government icoke amecaririe kiatika committee na wona kira gituma suspending ya muyo giakorwo kiiganire a dissolve county government ya Kiambu ma MCA mothe mathie mucie CC othe mathie mucie Kimani wa Matangi athie mucie governor na nigetha tucoke githurano ringirio tuthure thirikari responsive ekuiguana na raia wathie ria muico gav utwire muceke atiriri majority leader Mũrika wakwa murata wakwa muno umurenda thurirwo ni andu majority leader eke bidding cio wa Matangi na ni ngwenda gwika correction hau agiriirwo gutindika icio cia kiama kia UDA ti icio cia governor wa Matangi how igwe wega muno na muthie murore county muthie murore political parties act majority leader wa county atindikaga agenda cia county government atindika agenda cia kiama kiria ngi sponsorete na kiama kiria ngi sponsorete president how igwe tuherie ambiguity yo hau na thengio na mutwetere ngi mutwetire andu aya atongoria ya county kiria tumakarange wega ni ngatho gutira Lois very much ndashoko rege na rutudo mahinda ni mathira ni tugubatara mahinda mangi maingi ni eta kanitha riu ngirugamira kanitha na uge wakwa sorry ndenda go quote Ecclesiastes 9:10 yugete atiriri whatever your hands finds to do it with all your might ino ndenda ku address mheshimiwa Voro na ciangi othe muri county assembly twamuthurire mwe MCAs murute mawira ngukuhe matatu tu maria we uwi to represent us please mwathie bunge ya county rugamirira Wanjiku when we hear that people are dying na mwe hau muturugamirire please do your work right Ecclesiastes 9:10 whatever your hands to do it with all your might represent Wanjiku. Number 3, let there be oversight. More ensure that county. Madumaturi wa mama maternal death and all these things, health issues, mweke oversight. Please, I wish MCAs all the normal utebiroria maheirwo ni Wanjiku. And lastly, legislation. Tukigwa kwena ghost workers, mwagani mukorora. This is something that need to be done. So, because you know legislation is your duty, please, murutai wira wanyu uria magiri. Na koro no murute wira, I'm not tigukora ndira kuhura but ruga koro mundu hari ari no arute wira uria wagiriire. I think mathina maria twina mo matigiro rugirikia ka mwisho gaka ni ka governor tondu governor we wa Ngai ninde gukuguteithia wa shira wa clinic officer. It is Isaiah 1:18. It says come let us reason together. And when I wait for wisdom, dialogue and reconciliation. Sit down with your doctors, sit down with your MCAs. Come, tell them, come, we reason together. Not all the way wa Ngai. Remember Isaiah 1:18. Call your people and you reason together. Thank you. Thank you muno. Mwirareria cio ni Lois Wanjiku Mwaura ucio ni elder wa kanitha na oho ni mutongoria wa andu ethi na oho mwena uyu ni tuma na James Wangaga Mugai nake ucio ni mutongoria wa andu ethi kuma o county ya Kiambu na oho ni tuma na Eric Mutura ucio nake ni speaker wa bunge ya wananchi kuria county ni ya Kiambu na kwa mwena uyu tukorwo tukiatongoria na tuma na oguku mweke wa gukorwo makirikiriria na tukwanjiriria nawe washira tuwe uge waku wa muthia mathaa maitu ni mathirite. Thengio muno maundu meritu undu wa mbere ni ingienda kuria andu a Kiambu ni ati mena hinya na mena responsibility ya kumira morie andu aria matumire mamarutire wira andu aria madelegated power hario MCAs MP senator na governor mamorie niki kiratuma twage services iria twamucagurire nigetha tuone undu wa keri ingioria bunge itu na senate nitwagirirwo kuruta watho wa kuga niha function yagirirwo gukinya tuge ni yarehe thina
tuge yume thirikari-inĩ ĩno ĩthiĩ thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ tondũ ũngĩrora gatiba-inĩ rĩ ti very clear yugĩte agreement na agreement rĩmwe no wone mũndũ akĩnyitĩrĩra function mũno no ndaramĩhota na ũngĩrora example ya Nairobi rĩ na Nairobi gũtiagĩkinyĩte haha rĩ hĩndĩ ĩrĩa yoirwo nĩ Nairobi Metropolitan Services it has never been the same again nĩ gwathondekirwo mathibitarĩ maingĩ gũkĩandĩkwo arigitani aingĩ na gũgĩthondekwo thaa ici andũ a Nairobi mena ũgima wa mwĩrĩ mwega mũno ũguo nĩ twagĩrĩirwo gũthondeka watho nĩgetha ndĩgakorwo upon the governor kana president ĩkorwo na watho ĩrauga tũngĩgakinya haha tuone function ĩno ndĩrathiĩ na njĩra njega automatically petition ĩgũtwarwo ĩprocesswo na njĩra ĩno function ĩno ĩkorwo ĩkĩoywo nĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ. Thank you. Aya, thank you muno. Peter Useni Peterson wa Shira HSC ni chair wa kukoyo ni kiama kia clinical officers. Hidenderere to guthi kure ndagitari nigo tukirekereria na foro tondu hena giciuria agikorwo akiheo ndagitari James Githinji to uge waku wa mwisho no gitwire ihi guthie kabere is there hope? Thank you. Ningiuga uga wakwa wa mwisho ni ati kindu kia mbere governor etikire ucokia maitho na thutha ahote kuona kwahitanira tondu tukomba kurigwo ungi ukamenya ri ni kurahitana aikorwo ta gwikia maitho andu aya maragutara ri andu aya wirite maiko maikare na madagitari ri magaikara cikaro makiria maiko mina mathira kurehera nja ri ni hindi ri kukamenya matiri na uhoti ucio guti undu marahota gwika mieri iri mithiru ni twakinyite thungu na twiguithania na mucemani ucio kirika tukiwa turera gusaina agreement hedeo no CC na chief officer makiwa matire na ihenya na gukwitwo matire na ihenya ko mitho saini hedeo ciana ici thata fo irakwire September itigrakwire turari ohoro wa ciana ici iragwetwo no kuri andu akuru matura mathia kliniki ona no makwite kuri andu mena kliniki mayo ko magithie o hedeo hede a mirimu mwanya mwanya ne mathamite magathie thibitari kwa magana uteithio na angi makale muginya guthie thibitari icio ingi koguo tobe twire governor aikie maitho na thithone andu aya acagurire mamutongorerie mangire muonera matuike ni maremwo mekumuhorithia kuri raia na maticaguritwo ni mundu koguo matire murigo ucio na nginya MCAs ndio ta MCA acio magira guka umwe ni wathika tauni ni wayo kwa thibitari weri wote riu ni agira hota gutwira kani horo no ni etigire ndagoke aria makwirirwo makoma makemwona akiwa gutire kwa kiwa thibitari njega nikio gituma kigiririe okay koguo twaya kuga atiriri ithuĩ turauga ũguo andũ moke tũriconi hamwe na tureta andũ a Kiambu othe moke tũriconi nao tutigũthiĩ ngathĩti-inĩ kuga namba kana ti namba nĩ njega kana ti njega twera andũ a Kiambu metĩkĩre mũthenya wa Jumatatũ maumire othe nĩ tũgakorwo tũkĩdemonstrate gũthiĩ kwĩ governor kũmwĩra rĩu tũtikwaria na media tũtikwaria media-inĩ nĩ andũ tũrarehe next week Jumatatũ ĩno ĩroka moke makwĩre kana ũguo rauga nĩguo kana monete guo ground-inĩ mũthenya ũcio no governor angĩona ndekwerwo kinya hau hagũthiĩ na andũ rĩ he maũndũ angĩka ta rĩu agĩthiĩ ete media mere ndabuta andũ aya erĩ mahĩngĩcĩte rĩ andũ aya erĩ maugire mũndũ ũgũthiĩ tũgĩcainanĩra tondũ ndũgĩkuĩtwo rĩ na mena thibitarĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ thĩinĩ wa Thika erĩ rĩ koguo ciao nĩ kũihũra iraihũra mararĩa makarĩa mĩcara magacoka magathiĩ makarĩa gũkũ mawĩra-inĩ mao nĩkĩo matera mũgomo ũyũ ũthire nawe ndarona nĩ mũhinge maitho ndahota kuona ũguo angĩmeheria rĩu ũmũthĩ we nĩ ameheria mũgomo no gũthira ũgĩthira tondũ mũndũ angĩrehe nĩ egũkũhota gũikara thĩ na ona nĩ ikuũ aragitĩra ona nĩ andũ aracokia andũ katiba-inĩ yao ĩrĩa mahete the highest ucio kiagagitwo ndagitari James Githinji ni wokirugamirire kiama kia arigitani KMPDU guku gitaro-ini gia Central tukiregereria riu tugithihe mheshimiwa ndakigwa horio niki utana kiuga ari angi niki matano kandirikane magikwirire ni ugutwira no gitwire kumania na hau ni urona kihonia nikiriko tukirikiriria thegi uge wakwa hamwizo ni mbutura tutikaraga nao na dire responsible ya megwika na uria matekaga uguo ni ndiwe maregire guka niki nie kano ni bijarie uhoro wa andu a Gikuyu na nikio njukire tondu ndathurwo ni andu a Gikuyu FIF ni ngwitikania na ndagitari haha ati FIF ni agirwo operationalizewo na timurugamo witu ati mbeca cia thibitari ikorwo iki reflect on source revenue mbeca cia thibitari cia gucoka
improve facilities ine SHA nä twagä county take initiatives kå register andå niguo procurement ya some of the items ohoro wa kugura ndawa nä tå ragå ra ndawa nyingä må no as much as meds nä twagwo kå gå ra ndawa kå rä o no nä tå focus kå gå ra ndawa kå rä a tå kuona value for money KEMSA tå gathi meds rä rä a tu KEMSA matarä na ndawa kau nä kaå ndå ingä enda nako kwarä rä ria makä ria rä rä a må gatå he kahinda nä tå goka ohoro wa impeachment må tå ra impeachment no nginya ikorwo ikinyite threshold mundu akorwo ekite mahitia punishable by law ningiona kana ungihe gitumi no tha ici ndikire ndirona gigukinya threshold ati ni kuhituka assembly ihituke senate na ihituke igoti-ini unfortunately gwiciria ni tukwaria off the air tondu ni ya time yakwa rahuthira oro wa suspend county government digwiciria ni tukinyite hau at the county government of Kiambu twina members of the county assembly that are independent na ni tuguthi na mbere gutindika governor akiruta wira uria wagiriire uguo andu akikuyu ngirikia uge wakwa wa mwisho biu ni ati ni nguthi na mbere kumutungata na Kikuyu ward tondire thibitari wa muingi turera governor Thogoto level 4 hospital riu ni ikarire muno tukiaragia ni ndiku tureherwo madagitari na ikirwo equipments no horo wa revenue ne dagitari ne kugete no wongererekete ni machine ne tugurite nyingi to ni tukiaroketete besha cia machine cia CT scan odos na marito mau maikome marito hanini dagitari but ni turafatara gwika mo koguo thengio muno mutwite ringi niguo tuhote kuheana utheri uhoro wa hewa tatwire na second 30 tu waku woka ni mihango ya waki wa farafara na makiri icio cia matura no kinyaniirie tondu ona thibitari cia githondekwo andu kumira ikoragwo iri thina second 30 uhoro wa waki wa farafara Governor Kimani wa Matangi out of 10 ngumuhe 2 gututikinyaniirie tondu no wina mbeca cia fara ni araturirie ni egutuhe mbeca cia fara arekererie mbeca na tutige gukombora matinga reke fara cia kwa ni contractors kuria gutari na materials tutikinyaniirie muthoni na ni turera governor ni turamwirie ira ake fara tutikwenda ngano turenda andu itu makirwo fara katurikirie haukite ucio nake ni meciwa James Kamau kuma kuria akikuyu kuona kuo ni county-ini ya Kiambu ngatho cia mwanya inyuothe mwarikia gwikinyia studio ni undu wa gugitigirira maundu atogwo twakiona mwiroreri akiandika ati ni twamenya maria riu mega na maria marakirema na ngatho cia mwanya nawe mwiroreri wakorwo gitwara na ithu kuma riria cihandire tha 5 nitukwaria na boss Bwana Lincoln na tuongerere matha nigetha tugakorwo tugikinyaniria maundu maya ngatho cia mwanya we mwiroreri kitu tondu ni kuri andu maugaga tukoragwo turikariria maratuona haha umuthi tuguterebagwo ni mundu witagwo Brian Kimita niwe uma mitambo-ini niwe uma mwerekeri witu nitukiuma na mundu gwitwo Jimmy na Aridi niwe megwiterebaga mwena wa kamera nitukiuma na mundu gwitwo Jamal na Kip niwe makiuma mwena wa sound na aria mahaririirie maundu maya thengia witu ithueri nitukiuma na mundu witagwo Karo Kinyugo wa Mwaura na bosi agitwo Bwana Lincoln Jogu na ningirikia titagwo ikuwa wa bosi tukamucokeria ngatho inyuothe ni kunyitanira na ithuĩ na oho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu ciuma nyingĩ mũno no mathaa maitũ nĩ magĩkorwo makĩrĩka no ndereti ĩno no tũkamĩharĩria rĩngĩ thutha wa kahinda kanini nĩguo tũkĩmenye marĩa tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria marĩa tũigua marathĩnia aikari nĩ magũkorwo makĩrorwo na hihi kana thirikari ya Kimani wa Matangi nĩ gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria na ĩkorwo ĩkĩrehe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ na oho thĩna ũcio twakĩigua wa kwĩhũra gĩthũri nĩ gũkorwo ũgĩthira tukamucokeria ngatho ngamwendithĩria mĩaraho mĩega niĩ njĩtagwo Kate Muthoni